tekado amatuaga ega no mundu moru egataga tekado ahana maguta matawa itata rimwe magweta mutuine irebe rimwe ndungirika no wanyita riu ni ndire na oru ni twaina nyinita nyimbo nyingi ni mucioi na umothe ndikwaria maundu maingi twakiina ngoina ndena tha nyingi njitĩrĩria maguta mutwe mami tutikaiganana ni marumaga ngima njohorai nyororo Ngai ndakare kokome Saitani ndũrĩ tha waingĩrĩire kũĩ kũmũca matiko iganu mũtĩ ũtarĩ matunda ni wendo na neema ni wendo gogwa mbere yaku na yoru maya maisa mahana gaikorokaga kahotie kũnjũria kũnjoera maita maigana tũtirateithania okay nĩ ndaigua nĩ mũciĩ ciothe nĩ mũtu bebe nĩ irakũrire okay rĩu ndĩrenda gũgwĩtĩra mũthuri mũrata wakwa bishofu wakwa mũrĩithi wakwa wanandeithia haha nĩho ndoimĩrĩire maũndũ maingĩ njaragia na njugaga nĩ marĩa augaga karemwo nĩ kũina na niĩ ngamaina twĩtanaga mũruna wakwa githĩ tiguo nĩ mũruna wakwa aria na niĩ ngaina tondũ ndangĩina na arie na niĩ ngĩtiga kwaragia ngiuga aragie na niĩ ngaina mwakinyĩrwo nĩ ũhoro ũcio wega etagwo Bishop JJ ndagĩtarĩ ũrĩa ndagũire moko-inĩ make ndoka Nairobi twĩtanaga wa Nduanda tondũ ana Nduanda nake kanjĩta wa Hahũra tondũ ndanamũhahũra ũka wa Nduanda Thank Hahũra mwega andũ a Rũripo Bwana asifiwe kamũtakĩre kanyone moko manyu ũguo mwathani arogocwo niĩ ndĩ mũkenu mũno nĩ ũndũ wa ũguo mumĩrĩte na mũkarũrũngana nĩ ũndũ wa mũthuri ũyũ mũrata wakwa Karango wa Mũraya twatũnganire nake atarĩ mũthuri ũguo arĩa mwanake mũnina nini na rĩrĩa ndamũmenyire ngĩona nĩ mũndũ wendete andũ na mũndũ wendete rũrĩrĩ rwao na mũndũ ũkuaga mĩrigo ya andũ hatirĩ mũndũ wamenyithanirie nake we nĩ akĩnjũĩ tondũ ngĩrĩ baba wao wa kĩroho aingĩ ao haha no niĩ ndiamũĩ na twatũnganire ngĩona mwanake mwĩnyihia ngĩcoka ngĩona wĩra ũrĩa araruta na ngiuga atĩrĩrĩ Ngai thĩinĩ wake nawe onake we mwene kũrĩa umĩte baba wao no mbeũ yothe njĩri koguo mbegũ ya Ngai ndĩũraga noguo mweka ũmũthĩ nĩ mwamuonia ndarutaga wĩra wa tũhũ rĩrĩa ararũgama na mũndũ rĩrĩa ararutia mũndũ kuma ground agatigĩra mũndũ ũcio nĩ ahona kana nĩ agĩa ũikaro ndĩraugire ira handũ tũrarĩ maũndũ marĩa mekaga mena guka wa Nairobi ithuĩ tũtingĩhota twĩna mũigai na nĩ wega andũ gũtiganĩra ũrĩa mũndũ angĩhota atigĩra kĩ ũcio ũngĩ koguo nĩ marũgamagĩrĩra gapu nene mũno gatagatĩ-inĩ ka maũndũ nginya thirikari ĩtangĩka ona mangĩ thirikari ndĩkoyũĩ kwĩ mĩrimũ ta ĩyo ona mũmbunge wa area ĩyo ona MCA no ndigagwo ona rĩmwe ndigagwo andũ aya nĩ gwetha methaga andũ aya kana maumaga kũ where do you get them na Karango ngũkwĩra wega mũno ũguo nyitaga ironda ciene no kanyita mĩrimũ yene Ngai we mwene arokonokia kũrĩ mĩrimũ arogiria we ũgakorwo wĩna thĩna tocio ũteithagia andũ mũgĩ yainire hĩndĩ ĩmwe akiuga kĩrĩa mũndũ atangĩenda gĩũke gwake akĩingataga na ciĩko njega no kĩrĩa mũndũ aingataga na mwĩtĩo no gĩgoka gwake he mũndũ ũmwe waingatire kĩonje na gĩthua na gĩtaigua ũhiki-inĩ wake tondũ arĩ mwanake ta Jim na agacoka akagĩa mbia rĩrĩa agĩkire ũhiki na itonga na nenda kwĩonania hagĩũka kana konje hagĩũka gataragia hagĩũka gataiguaga na hagĩũka hatonaga arogamire akiuga ciongo icio cieherie igongona-inĩ rĩakwa ndikwenda ciongo igongona-inĩ rĩakwa makĩoyanĩrwo nĩ security magĩikio nja agĩkĩoya mũka nĩ mwĩ thutha wa ũhiki he handũ andũ mathiaga gũgĩtuĩrania wega keheri mathiĩ honeymoon-rĩ Ngai akĩmarathima kana ka mbere gagĩciarwo gekĩonje nĩ gake ke mũciĩ ndangĩingata magĩcoka rĩngĩ magĩciara gĩtaigua nĩ gĩake ke mũciĩ ndangĩingata
magicoka rĩngĩ ga gatatũ gationire nĩ kao matingĩingata, makĩgĩa ga kana gatiaririe, cionje iria ingatĩte ũhiki cigĩciarwo gwake nyũmba ndangĩacingatire tondũ nĩ ciake rĩu. Mũndũ wothe ũingataga kĩndũ na mwĩtĩo no gĩgoka gwake, no ũrĩa ũingataga na wendo na gwĩtigĩra Ngai kĩu gĩtigakinya gwake, kĩu gĩtigakinya gwake. Ndamwĩra ũtamũtungatĩri andũ a Rũirũ, kĩrĩa gĩothe mwahe Karango na gĩtĩo nĩ gĩgacoka kwanyu, na arĩa othe mũteithagia na wendo nĩ gĩgoka kwanyu, na kĩrĩa gĩothe gĩtarĩ kĩega gĩtikagĩa wako kwanyu, tondũ wa wega ũcio mweka mũtumia, tondũ nĩwe director wa thukuru ĩrĩa kwarĩtie haha mbere, thukuru ya driving ĩtagwo Topaz. Hama yao ĩ harĩa, rori itũ ĩ harĩa, tũkoragwo haha Rũirũ hau KCB ithanagio tereba, hatirĩ bata wa gũikara toĩ gũtwara ngari na nĩũretĩkia Ngai igũrũ rĩa gũtwarithia ngari. Mũndũ hoyaga Ngai kĩrĩoi, tondũ angĩgĩkũhe no ũcokire haicia igũrũ kana ũtindĩke wĩnja. Rĩu the best thing nĩ gũka ũthome na tũtirĩ goro tũgũtwara no ũrĩa bũrũri ũhana. Andũ aitũ megũkũ na twarĩkiagĩra harĩa hama-inĩ ũrĩnjĩcite, nĩ ithuĩ tũkoragwo na Gĩthima TV na Karango nĩ okaga kuo. Rĩu niĩ ndatũmwo maũndũ-inĩ mau mothe, njoke wa mbere njokie ngatho gwĩ Karango nĩ wĩra mwega ũrutaga na kũrũgama na ithuĩ, njoke njuge atĩ my wife ndanahota gũka no hamwe nawe, na mau mangĩanjĩra ũrĩ ũka mũciĩ na mũno mũno ndĩkuo ti niĩ ũngĩ tondũ ndauga ũguo ũke itarĩ kuo, aca ũke ndĩkuo, na andũ mangwĩre atĩ baby-inĩ yaku nĩ aikia ciringi 50,000. Rĩu niĩ maũndũ maitũ nawe we nĩwe niĩ nĩ kũhunjahunjagia, nĩ warĩkia kanyamũ karĩa gothe ũkĩneo wethe gĩcunjĩ gĩa 10 ũngore, tondũ niĩ ndikoragwo mũno wa kũruta, ngoragwo mũno wa kũreherwo. Koguo nĩ ũkwĩbanga, nĩ ndarora ũrĩa hahana na nĩ ngũria kĩhenjo nĩgetha wacokanĩria ndũkakĩiye gĩcunjĩ gĩtarwo wega ũndehere. Otherwise nakupenda Karango na Ngai arokũrathima. Taugai atĩrĩrĩ, ndenda muge thutha wakwa niĩ ndigũkua. Ĩyo nĩ mĩhĩtwa ĩtagwo declaration, mũndũ nĩ yagwo koguo kauga niĩ ndigũkua no nĩ ngũtũra ng'anage mawega ma Jehova. Kota ngiuga wega ng'anage mawega ma Jehova. Arabu ndamũrora inyuothe ndĩrona mũrĩ andũ anini mwĩna kĩrĩkanĩro gĩa gũtũra, ikonomi njega kana ĩtarĩ, gwĩ thayũ kana kwa ngoma gwĩke atĩa, wĩna kĩrĩkanĩro gĩa gũtũra, tondũ komandĩko marauga nĩ ũkona nginya ciana ciaku. Koguo ndũĩ kũndũ ũrathiĩ nginya wone ciana, kiuge rĩngĩ niĩ ndigũkua no nĩ ngũtũra ng'anage mawĩko ma Jehova. Mũtingĩkĩrotio na Karango gũtiramakanĩra ndagĩtarĩ mamwĩrire India, tondũ no kũrora mararoraga ngakĩ, na Karango kwanja ti warĩ mũrwaru atwarĩte mũndũ ũngĩ, ndagĩtarĩ no mũhahĩrĩ atĩ ona we oka. Tarorai Karango na moko manyu mũmwĩre werĩ ndũgũkua no nĩ ũgũtũra, ũtungate Ngai na ũgane mawĩko make. Mwathani amũrathime, nĩ tũrĩ ũka hĩndĩ ĩngĩ twĩ na mahinda maingĩ. Thank you. Asante sana. Wapi kelele Bishop George. Ugai arathimwo. Ugai arathimwo. Thank you so much Bishop. Thank you so much. Thank you so much Bishop. Rĩu tũgĩthiĩ na mbere Vasco Properties nĩ makinya Vasco Properties. Na Bishop Bishop Elizabeth nĩ aruta ciringi 5,000 ndagathĩra tu ndagũthaitha. Nĩ aruta 5,000 Kenya. Ugai arathimwo. Asante sana Bishop Elizabeth. Thank you so much. Nĩ agũka hatungatĩri. Thank you so much. Aya. Safi. Vasco, karibu sana. Andũ a Rũndũ hoye. Ũhoro wanyu. Njĩtagwo Lea, mũthoni wa Vasco. Ithuĩ tũkwĩraga ũhoro wa investment ũrĩa ũngĩhota nyũmba yaku kana ũrĩa ũngĩhota kũiguithia nĩ ũndũ wa rũciũ rwaku. Ndũkae kũrora haha kĩrĩa ingĩhota kũmwĩra, wagĩrĩirwo nĩ kũrora kĩ rũciũ rwaku. Nĩkĩo tugaga Vasco where dream come homes. Na kĩrĩa tugaga Vasco nĩ tũkoragwo na maũndũ maingĩ twĩkaga, nĩ twendagia nyũmba, nĩ twĩkwĩraga the best investment option, nĩ twendagia mĩgũnda na twendagia Malindi, twendagia Kiambu County, Murang'a, na twĩ kũndũ kwĩtagwo Machakos, kũu guothe ũngĩthiĩ in our tent there twĩ mwena ũrĩa
no mutohorere 0 number 0720 0720 85 85 54 54. 54 54. Yeah, tugaga Vasco where dream comes home. Asanti. Yeah, muthenya wa mothe nitoka go support niturete uini muno niguo na ona nie ndemu ini ni njui uguo no oinagira bafu no wega tuinagira bafu no ndoka ko support my friend tumanitie nake kunene muno rehaga indo iria na nindrakena ni undu akiheo giaku koguo Sabasco real estate thaici turanena 50,000 na ntugucoka ntukuongerera ingi baadaye 50,000 uyu ni akuiyira ofici-ini yakwa rucio sawa arafu ntukuhota gwika na Vasco oamona uguo mahana ni mongerera karango 50,000 na no mamwirira ingi ugai marathimwo mutikone tari kumatengeria kogenyita matikone tari sorry Mary oya mutikone tari kumutengeria maturathi ugu ni tondu andu ni marenda go support karango na njira nene Kalis sorry oka Kalis na ni wega kuga mutungatiri munene wa kuria bypass ni mumui kegaka ni kararia wega ni mumui oya gaka wapi kelele ya Bill shika DJ wapi kelele ya Pastor Ben You are listening to DJ Jai. wapi kelele ya Pastor Ben shika DJ bas ithe mutiamuona guikara haha nigetha mbia humo ahumuke niguo mufea riu Karis haha na Zani Properties me haha na nindona nginya ndona murugamiriri munene muno wa kambuni itagwo Dama Mobile Spares no riu ucio ri egwitwo ni Pastor Ben niria Pastor Ben ariuka na nindona Perfume O'Clock koguo moke mafuatanite Perfume O'Clock uguo thutha wa Karis no renda Zani arugame haha arafu Perfume O'Clock na OJ kerwa OJ yes marugame hau uguo yini Karis ndamya Karis ndari maundu maingi ona ndagika mwe ndingithira ni undu wa go save time wapi makopi ya Karis wewe murega andu aroiro he maritwa njitagwo Karis kana Karis wa mobiles wira witu tuthondekaga thimu kuria Nairobi na ni twiraga andu othe customer satisfaction is guaranteed tukire kurugamirira murata witu Karango tondu ni mani akundanagia tumae na ithuĩ ũmũthĩ tũmũkundie kabisa na karathimwo. Asante. Nĩ mũheana cia thimũ kana mwĩ sawa? Namba citũ cia thimũ nĩ 0726 695 843 kana 0716 281 494 kana mitandao-inĩ yothe twĩtagwo Karis Mobiles. Kalis Mobiles. Yes. Nĩ gũthondeka mathondekaga thimũ na maũndũ magathiĩ wega mũno. Hatirĩ ũndũ ũngĩ no gũ-support. No gũ-support. Our brother Karango Mũraya. Yes. Nĩ cigana ici? 20,000. Reke ngwĩre ka gym. Nĩ mahota kũrehera Karango wa Mũraya 20,000. Ugai marathimwo. Nekera mĩri hau. Zani Properties me haha mũbea. Na on mokĩte na njĩra. Mokire tene mũno by the way. Na me harĩ ũguo. Zani Properties wakati ni wenyu. Na nitaomba excuse me kidogo. Watu wangu tunyamaze kidogo. Alafu Perfume O'Clock wajitayarishe. Tugaga kuigithia na tĩri tigote kuigithia na hamari twajitagwo Isaac Maina wa Waikwa kuma Zani Properties Limited. Office citũ ci haha Eastern Bypass ya Kamakis. Nyũmba ĩtagwo Capital One Plaza. Twĩ first floor twĩna mĩgũnda kũndũ kũingĩ 13 70 23 kuigithia na tĩri tigote. Thank you. Asante. Zani patu heke. Ithuĩ ta Zani Properties nĩ twa support Karango wa Mũraya na 30,000. Thank you. 30,000 usitũme ũguo. Confirm. Perfume Property. Perfume O'Clock. Mĩgũnda ĩnyingĩrire Ngai mwatha.
Muriega. Muriega. Mesianeke. Mesianeke. Dawa Karago wa Muraya muge wonderful. Karago wa Muraya. Karago wa Muraya. No mother de na ye igere. Morogo to wonderful. Karago. Ihe oicire. Ne cia fani yaku. Macio ne marasi mahiki. Ogwo ri. Karago page ne yake ni aguthia menye ni akunengereria neguo. Na no mutoforo haria Facebook Perfume O'Clock na Instagram Perfume O'Clock. Na to director haha ri. Morogo to Karori ndagioke. Mheshimiwa Karori. Wapi makofi ya Mheshimiwa Karori wewe? Ni karibu sana. Nĩ Ngai. Wathani agocwo. Jesi mwĩ sawa? Otoguo waigua ithuĩ nĩ ithuĩ tũramũreheire kambuni ĩrĩa ĩramũimpotera perfume harĩa Nairobi Moi Avenue. Namba itũ ya thimũ nĩ 0700 11 0811 0700 11 0811. Na harĩa tugaga experience the scent of every hour. Tiga gwĩthamba ũgathiĩ ũkĩruga ndogo. Na ndiĩ wa mĩtĩ megũkuĩte kĩ? Yes, ithuĩ ta Perfume O'Clock nĩ twarũgaga mũno tũkaraga wa Muraya na ciringi 10,000 na to director haha rĩ ongerere kĩndũ. Nĩ tondũ wa gĩtĩo gitũ nĩ tũrekĩte kaũndũ kũrĩa mĩtambo-inĩ, no nĩ nguongerera Karango 10,000. Na Karango nĩ ngũkĩte na CEO wa kambuni ya Fabric ĩtagwo Waikas, na tondũ haha nĩ njũĩ mũtio-inĩ nĩ mũrata wakwa, nĩgetha ũkĩa gũikĩrĩria kĩndũ. Sami, director, Sami gwĩcie nĩ mbeca ĩkũgeragia gũ transfer, geithia andũ mere ũrĩa wĩkaga na wĩkĩrĩrie Karango. Nĩ mũgũka kũgũra perfume? Thank you. Hello. Nani njĩtagwo Mwaniki wa Mwangi. Director wa Waikas Fabrics Limited. Twendagia fabrics cia gũthondeka itĩ na all interior design. Our go down iko Spamol hapa chini. Na ndetwo nĩ mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Karori na nĩ ngũikĩrĩria Karango 20,000. Mufea abonea nebia namba ya Karango haha nigetha muthuri uyu atwikiriria 20,000. Yupin. Ona ndariganirwo ona theno njekirite Perfume O'Clock ni mendagia uguo oka haria ni ukora designer watch kuma gwa Perfume O'Clock. Asanteni sana. Ngai mwega murathima Karango, Ngai akurathime arokuhandira mbembe ndaganu wona gwa kurekia mboco. Asante sana. Madam Gladys Kuma Yupin. Wapi makofi ya Yupin tafadhali? Thank you. Leo tuko na offer because of Mr. Wonderful mwenye ataenda pale kwa tent anafanya skimming. Tuko na 30% ya wall skimming, tuko na 30% ya paint yetu. So ukijiandikisha pale kesho ama kesho kutwa ukikuja tutakuwa na 30% of our product because of Mr. Karango. Na juu Mr. Karango amesimama na sisi hatukuwa tunaweza kusimama mbele ya watu. This is the first time and we are very grateful because of this man. Amenitoa mahali singeweza na ni brother ambassador wetu na tunashukuru Mungu sana because of him. Tumemsupport, tulikuwa tumeweka pesa yetu kwa bank. Sijui kama umeiona. Tulideposit jana and nitamtumia message. Okay. Tumekuongezea 50,000. Yes, Mungu awabariki sana. Asante sana. Tuwapigie makofi tafadhali Yupin. Asante. Kwena rĩrĩ Mufea. Kwena mũtungatĩri ũkire harĩa tene. Yes. Shiro. Mũtungatĩri harĩa. Madam Esther Kafiro wa Emmanuel. Kweli. Okire tene. Muno. Na rĩu rĩ, Madam Esther agĩũkaga rĩ, ndĩrenda waheshimiwa othe meharĩrie. Na tondũ twĩna mheshimiwa wa Koimbũri. Mheshimiwa wa Juja. Nĩo megũka othe waheshimiwa. Na nĩngwendaga rĩrĩ. Yes. Nyitithia kĩheto kanyamũ gaka. Ũgĩta aheshimiwa rĩ, amenye mũhe mũndũ arenda gwĩta haha nĩgetha kaini kau goke keigĩte. Ũguo kĩhenjo rĩ, nyita haha nĩgetha mũtungatĩri arĩkia kĩhenjo ũgweta hau. Aya. In the name of the Lord. Hallelujah. Njĩtagwo Reverend Esther Kafiro na tukoragwo na nyue inoro rũcinĩ every Sunday
tukiigua kiugo githeru kia Ngai. Haleluya. Na riu he kaundu ndirekite ni nduraga ciana cia ndigwa kura Emmanuel na Karango ni mwira wa horo cio, na he kaundu ndirekite online no bishop ama ajera njuke na kanyamu ogwo ni nguikiria Karango ngiri cia kura Emmanuel 10,000. Ngai amurathime muno. Amen, amen. Asante sana, asante sana. Haya, no tuthiete wega. No tuthiete wega. Twe sawa? Now. Ndirenda kamwira tuthite kinya riu ringi andu aria turugamite hana ni turikitie wira tuhega space kidogo. Tuharuke kuria ite-ini, tuhana ni tukarikia wira ni tuharuke kuria ite-ini. Aje iguthie one by one, 2 by 2. Yes, I think the MC. Yes. Na ni gwenda wega ta wega mugibanga kuharuka haria kianda. Ungienda guthondekerwo muringiti wa mbao, ngacibũ ya mbao, ndoo ya mbao, kuria andu metagwo Modern Furniture Pacific kuria mwena wa Nyeri. Muthuri ucio tondu eha mwana murage nikindo waria ciugo igiri na timu yaku na no kuria no ane yakiraneana ni tugukora kuria Nyeri ngere oguo twakaga metha, twakaga ite, twakaga kila kitu yakagwo na rubao. Haha twina manager wa kambuni etagwo Jimmy, tareke ambia mugeithie. Muriega ringi twi hamwe. Aya ucio ndaragia muno ugaga andu me hamwe hingo ciothe nginya wira-ini. Haha naho twina CEO nake ndaugaga maundu maingi no nake ni ekumugeithia na nigucoka ndimwire oguo ungi tugwika. Uri andu wega ringi ni njitagwo Murage wa Modern Furniture Pacific. The smart. Nikuheana namba cia Modern Furniture Pacific. Mundu ukwenda kuoya no 0748 48 68 29 na nigucokera ringi 0748 48 68 29. Asante sana. Thank you very much. Ucio ni kuwa murengeti wa mbao na ite cia mbao na metha cia mbao. Na kwenda theci ni mukwenda twambe tugeithio na hecibiwa. Moke manyita mundu gwitwo Karango wa Muraya. Wariganwo indo ciao. Haya, asante sana. Indo cia Murage wariganwo. Asante sana. Haya, aheshimiwa aria mwe guku karibuni sana. Na ningwenda mheshimiwa wetagwo wa guku Juja guku gwitu wetagwo mheshimiwa George Kauburi harire ukorwo ugitukuhiriria haha nigetha ukaribisha heshimiwa acio ngi muke nao othe haha na investors mukorwo mwe hau thutha tuthikinya riu ringi. Kwa hiyo mheshimiwa George Kauburi karibu sana na heshimiwa acio ni tondu ni akoretwo akiruta wira mwega kunyitirira thini, kunyitirira mahasura andu aria methi. Ithe mutionete nginya agithi kuruta andu ndutu na agathondeka muiritu urari withi muno agatuika kindu kingirorerwo ni andu, agatuika kindu arathi arakira andu athini manyumba, arathi aranyitirira ruriri na guku Nyeri, arathi na guku Murang'a, arathi na guku Gatundu. Ithe Muraya wa Karango ti mundu wa bata, si ni mtu wa maana. Ndio sababu tuko hapa na tuoka kumuhe kanyamu nigetha ahote gutwarithia rocio na mbere niguo athie na mbere kunyitirira mahasura niguo ithe ndararuta wira mwega. Twi hamwe na wa Muratha women rep witu wa guku gwitu Kiambu, ndimuhe kahinda gaka amugeithie na tucoke tukirute indo iria tuoka nacio niguo. Karibu sana mheshimiwa wa Muratha. Roiro Muratha Karango ai kamwahorerire mabaisha odie, muko sawa? Mumetoka pale kanyumba tigiraga tunyumba tutu twago ni muthiete mumete mamuri okuo wega na ni mwendete Ngai na nie njitagwo wa Muratha na ndurajokagia ngatho ni kunjitikia na muthenya wa mothe ndi ni undu wa Karango nyamu ino ndirerire Karango Ngai nie undu umwe ingiaria ndi mbere ya Ngai ni ati Ngai ona angikenda kwaga gukahe Karango muoyo akamuhe ni undu wa Wairimo na ni undu wa Apostle angikamurima ni undu wa maundu maria mangi
Karango kuruta Wairimũ tĩri-inĩ agatigĩrĩra nĩ ethamba na thera. Wairimũ gũkũ eko Wairimũ wa Karango eko Wairimũ wa Karango eko ndiye ndamuona in person kana inyuĩ mũtiona ũhoro ũcio wa magegania. Niĩ rũcinĩ rũmwe nĩ ndahũrĩire Karango thimũ ndĩ radio-inĩ andeithĩrie mũndũ warĩ mũrwaru na ndiamũĩ na ndioĩ Karango na agĩtiga maũndũ make mothe. Nĩkĩo naniĩ njugire ona niĩ makwa. Wairimũ uko fiti magaithie genete ngĩkugoca ndĩndege-inĩ ngakina ngĩkugoca ndĩ maĩ-inĩ ngakena ngĩkugoca ndĩ maĩ-inĩ. Thengio mũndũ ũroya mwana ta ũcio na ndamũnogie na ndaire ngoro githĩ ndarĩ na Ngai, githĩ ndarĩ na Ngai mũingĩ. Jeci githĩ mũtikĩrĩ gũkũ nĩ mũrona gekuo githĩ mũtiona no mwĩbange. Jeci ĩrenda gwĩbanga tũgatwarĩra ũrũ racio Karango tũkaracĩria ũ tũkaracĩria ũ tũkaracia rĩnji-inĩ ĩrĩkũ ya makiri kana magana. Aya Jeci rĩrĩa igua na Wairimũ Ngai kamũtara we kana twanjie kũracia thaa ici o ũkaracia nyingĩ. Karango tũra wendetwo nĩ Ngai na kũrathime nĩ kũiguagĩra andũ tha. Maũndũ mamwe wĩkaga niĩ ndingĩhota gwĩka Karango. Ngai atũrĩa kũrathimĩte na kuonekanĩire tondũ etagwo Ngai. Na rĩu haha hena mũirĩtu tũtanaria cia Karango eko mũirĩtu ũyũ tarorai mawĩra ũrĩa arutĩte nĩgetha tuone atĩ mwana wĩkĩo ndarĩ agĩa mũthambia ekuo kana ndarĩ kuo. Ithe ndarutĩte wĩra mwega ndĩmũgũrĩre mbica ĩno ndĩmũgũrĩre cigana 10 ngũra 10. Aya mbica ĩyo nĩngũinũka nayo na 10,000 nĩ ndaria. Ngai mũrenda ndĩmĩgũre cigana 20. Aya mũingĩ wauga mbica ĩyo ndĩmĩgũre 20,000 nake Karango nake nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa arutagĩra andũ na tũkamwĩra nĩ akarĩhwo nĩ Ngai. Ũmũthĩ nĩ ndoka kũrũgama nake na ciringi 100,000. Na nĩ ndaikĩrĩrio nĩ mũrata wakwa haha wainaga wĩtagwo Magico Marembo na ciringi 10,000. Oya no anjikĩrĩria ciakwa cia haha. Thengio no ũranengerwo nĩ kajim. Thengio. Aya Masekeni no acitindĩka. Masekeni wĩkũ ũka ndoiga baba nĩ wega onake kuo no rĩu nĩ akĩrĩ mũndũ ona Magi akĩrĩ o mũndũ kĩndũ twĩnakĩo tũrendia no Wairimũ. Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke. Asante sana mama wetu wa county. Pia tuko na waheshimiwa wengine Masi Gakuya akuja asalimiane na tondu wa muratha ni ambiriria kuruta mbia ona ni mureke ndutire haha neguo ndutire haha neguo tu support kioneki gya Karango etiguo nigetha Masi wa Gakuya marikia kwaria mathi na mbere kunjikiriria neguo na ni ndahe kioneki kiu gya kundungata ya shiringi 200,000 200,000 shillings. Easy. Thank you Masi Gakuya. Thengio mũirĩtu ũcio kũrutĩte wĩra ũyũ na nĩkĩo ndĩramwĩra mũndũ aume eke ũrĩa oĩ ene ngĩacorete athondekete ya Karango na mũtumia wake na auga ũnengerwo mũingĩ-inĩ andũ mone atĩ mama ũyũ eko egũkũ ekuo na haraihu nĩ egũkĩoerwo. Thengio nĩ kuoywo nĩ Wairimũ tondũ akĩrĩ haha. Thengio mũno. Asante sana. Haya Masi Gakuya no kĩnjikĩrĩrie ka mami nĩwe tũratũraga nawe kũrĩa mbunge. Okay, thengio mũno. Hamarĩtwa njĩtagwo Masi Gakuya wa kuma kũrĩa Kasarani. Karango nĩ my brother na ndakena mũno. Hena brother ngĩtagwo John Muhia. Karibu hapa etagwo John Muhia. Twakoranire gwa Karango no ndamenyaga Muhia nĩ tũyaine. Tũrĩ kũrĩa Chiromo University of Nairobi. This future lady Muhia nĩ secretary
na makiria maure Karangu tumete kunene turi andu akuria Murang'a Kiharo na tugikora na Kasarani kuria Mairisaba na ni mwanake kana muthuri arutaga wira wa Ngai na ingikuria uhakikishe ni waruta waku mau mangi utigire Ngai nierega kuhe mwanake kana kahe kanini kana karetagwo Ethan Genius na ni marethire thukuru na ni eko join koguo ni anduire mami wa kana kange na ndirahoya Ngai maundu maria wekaga uthi na mbere na wa Ngai nduyo rucio ukahuana atia eto timwendete etiguo Kenya ngima mundu uria thiaga live andu aria ingi at one time ni Karangu wa Muraya Ngai amurathime na niguikiriria koimburi na niguo cituike cia ukinya hau hange na Ngai amurathime Mheshimiwa tuigue ni cigana na twina biashara wa goko gwitå rå irå etagwo John å yå tå hacå te nake etagwo John Muhia twacohagia kä gwa nake nä må rä mwendia igwa nä muonaga å rä a ciäcohagia å guo nä nä ndabundithirie må thuri å yå na nä oka nä getha anjikä rä rie tå support kä oneki gä kä kä a Muraya Karangu wa Muraya indo ciokire gå ka ici ciringi 50,000 cia guikiriria kioneki ici Mheshimiwa wa Kasarani ciringi 10,000. Thank you Mheshimiwa Thuo ugeithia andu mungwana nake ni muhuri wa biashara guku gwito na no mheshimiwa ni muteti andu aroirwo ndamugeithia ni mwageithika mwathani agocwo Ngai ni wendo hinde ciothe niguo poleni ndakinya nyuma America ndauga no nginya njukire guku igogona riri uyu ni my brother mungimurora uguo na mundu uria githe tutihanaine thank you mheshimiwa riu what I can do is ne nguheana 100,000 haha ndiciongere na dola mundu wa ndore ndakunyitirwo microphone dola Karangu nyita dola Mheshimiwa Negukia araikia 100,000 Mheshimiwa John tafadhali Mheshimiwa very good ageikagia twina mheshimiwa ungi hako iburi uyu akoragwo kuria Ministry of ICT na no akuria Donholm mwathani agocwo ringi turi haha gu support our brother Karangu wa Muraya ni tondu wa maundu maria ekaga mega mwathani agocwo mundu uria wikaga maundu mega onake ni ekagwo wega na nikio twi guku na tutigire maundu maitu mothe nigetha tuke tumusupport onake nie njitagwo Prince John kuma kuria Donholm 2027 ni tukarugama MP ona ndika mwana o kanini kana hau ti ega ni ndamuhe 20. asante sana wetekere kajimu tukinyie hau ni undu wa mathaa twina aini aingi twina andu aingi muno mangienda kumwariria no muririkane thirikari ni ya William Samoei Ruto na hau tutirehera niguoi tunyitirire kioneki na tutigirire kioneki kia William ni giakinyanira jeci eheo mawira o ta uria tweranire niguoi na tumere mutu iguru muno ugwe niguo nigetha jeci ikihune niguoi murathimwo ni Ngai amwende na muturie tunawapenda sana haya hapa mbere kwenda timu yothe ya Pastor Ben haria hothe muri na tondamia mwetiari timu ya Pastor Ben nigetha muke tondu ni murathi kuria aikia timu ya Pastor Ben ni marathi gukama kwauo no nyende aingi marathi gukama aria ange kwanura nguo kwauo no nyende makorwo magithagathaga ri twambe twite DP light haria hothe muri yes jekayo wapi kelele ya gamini
Mwega. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo Ruiru. Werehe kau. Oguo. Maine kana matikaine. Muriega. Njĩtagwo ithe wa Nderitũ. Na njokire gũkũ na kambuni ya DP Light. Yendagia matawa kũrĩa mwena wa Mũnyũ Road. Na nĩtũgũ support Karangu na ciringi 20,000. DP Light ni matoe 20,000. Wapi makofi yao tafadhali? Certified homes, certified homes, certified homes, certified homes. Andũ Ruiru muriega. Njĩtagwo Irũngũ kuma certified homes. Ndumitwo nĩ MD witũ njoke rũgame na kara. Ni nini? Ni nini nyinyi? Kaya imeenda. Muriega ringi. Nĩ thengio mũno nĩ tũracokia ngatho nĩ gũkorwo twĩ gũkũ. We are here to support Karangu na nĩ ũndũ wa matha. Karangu nĩ tũgũ wa Karangu support na. Okay, thank you. My name is Liz Clement. Nĩ tũrĩ saruni harĩa mwena wa taũni na college ya beauty. Koguo no ũke ũthome kuhaka makeup ũgagĩthakara ta niĩ. Ici irĩ reke nguonie Karangu. Ici irĩ reke tũhe blogger ya itu. Kahora. Haya. Tiroka. Hena iheo cianyu iroka. Haya gũtinangia. Nĩ mũigua mũndũ ũigua gũtinangia. Na tũtikiuge gũtinangia. Gũtinangia. Ndenda twĩte our brother haha ũrĩa ũhunjagia kaiga igũrũ nĩ kũruge. Oige kaũndũ kuma kũrĩa gwa Top Care. Gũtinangia. Ndagĩka ĩmwe ũgwete kiugo nĩgetha nake ka gym atwĩre kaũndũ kau kangĩenda kuga. Andũ a Ruiru muriega. Nyonia iyo na guoko. Wapi nduru ya Karangu? Niĩ hamarĩtwa njĩtagwo Amos Karori. Nĩ director wa kambuni ĩrĩa tugaga naguo thogora nĩ gwĩka atĩa? Ndiraigua ugai. Gũtinangia. Nĩ niĩ director wa kambuni ĩyo ĩtagwo Top Care Lands Kenya. Twendagia mĩgũnda Juja, Joska, Kitengera na Matu. Na rĩu nĩ ndĩrenda kũhe andũ ofa njega mũno mũbĩa. Ya buroti tũrendia Joska cia 295 peke yake. Handũ ritho-inĩ ũrũ gũthiĩ Nairobi. Mũbĩa 295,000 only. Nayo namba itũ ya thimũ nĩ 0708 000 999. Ũngĩhũra namba ĩyo mathaa mothe nĩ ũkwamũkĩrwo kũrĩa gwitũ ofici. Asante sana. Na nĩ ngũkĩte nĩ ngũtũmĩtwo nĩ our chairman na CEO ngĩrehe kanyamũ kanini. Eno ndĩrĩ muoyo wega. Sefi. Watũhe cigana. Kajim. Ndũkĩharagĩria timu. Haya. Atĩ thogora nĩ gwĩka atĩa? Atĩ thogora nĩ gwĩka atĩa? Nĩ gũtinangia. Mike. Ora karo. Hello watu. Haya, toine. Kikura ndora gione andu. Wanyone gwango lya theni. Ona iria ciana methina. Mucio yo koimere aku. Nĩndameraga ciugo ici. Matuimene kũrĩ Ngai. Ũcio mũtheremia wa Ngai. Na mũhonia wa mũremi. Ngai nĩakũmaga thĩna. Akaukia kĩnyararo. Kuona tũyonenio mũthĩ. Ngai nĩakũmaga thĩna. Ũrĩa andũ a gũkũ monaga. Igua Ngai witũ onaga. Ningĩ mwĩcirĩrie wa andũ. Na wa
Watu wa nyumbani, Ruiru bana asifiwe. Mwathani arogocwo. Oye, jera tu guoko tondu ni unyendete. Ni wangapi wa JCM hapa? Kwani nyinyi wote ni wa JCM? Kanisa la nyinyi muli andu a bata muno. Ni pastor waku? Amen. Siku ya leo ni siku mzuri sana. Tulikuwa kanisani tukiombea nchi yetu. Na niĩ ngwenda kũmwĩra mũtikamake, Ngai nĩ egũcenjia. Ngai nĩ egũcenjia maũndũ. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwe hinya, mwĩyũmĩrĩrie, nĩ twahoera bũrũri, Ngai nĩ akũũrathima. Ithuĩ Ngai angĩtũhe mbura twĩrĩmĩre, tuone irio na cia kũhe ciana citũ. Ithuĩ angĩkorwo atwĩkĩte wega. Ruiru, andũ a Ruiru ngwenda kũmwĩra kaũndũ kamwe. Mũige mwĩhoko wanyu harĩ Ngai. Mũthuri ũyũ gwĩtwo Karangu, wale wako kwa jukwaa. Haya, arĩa meko thutha, arĩa me jukwaa-inĩ nĩo maranegena tafadhali. Rĩu ũmũthĩ andũ arĩa me jukwaa-inĩ nĩo ngarũi ũmũthĩ. Na Yesu asifiwe sana. Ino maiki ndĩrarenga kĩhenjo. Agacigi no nĩ ũrire. Wendaga kwaria ciugo ikoniĩ mũthuri ũyũ wĩtagwo Karangu. Tondũ korwo harĩ mũrata wakwa ingiuga Rebeka, sorry, Rebeka wa Gikomba, Rebeka oka haha na mũtungatĩri John Paul, na nĩ ngwĩhoya tafadhali andũ aya me haha igũrũ mũgĩcooperate nĩ wega nĩgetha microphone ciguĩke. Andũ aya twĩ haha igũrũ tafadhali tũtiraiguĩka nĩ ũndũ wanyu, nĩ mũratũigua mehere. Sasa coka thutha tu hanini tafadhali, nĩtwamwĩhoya coka thutha tu hanini. Mũtumia ũyũ mũrona ũyũ muone mũthaka ũguo ũyũ arĩ wa gũtũtiga, na mũtumia ũyũ yagĩtũteithia na Karangu, na nĩ Karangu wandwarire gwake akĩnjĩra he mũtumia mũkũrinu ndererwo mũcoke thutha, njukũ ĩno nĩ ĩkũgwa na mwa gũcoka nĩ ĩkĩgwe tũcambe ithuĩ. Mũtumia ũyũ tukimwethera mbeca, tera andũ aya twagwetheire mbeca cigana? Asifiwe. 1 2. Bwana asifiwe. 15 milioni nicio ndathondekirwo nacio na matiandiganĩirie. Agĩthiĩ India agĩikara kuo, agĩthĩnjwo, agĩcoka. Ithuĩ tuona mũtumia ũyũ tuonaga Ngai mũnene. Amen. Mũtungatĩri ũyũ gĩkĩ nĩ kĩama kĩretwara, ndatwarirwo gwake ũtukũ nĩ Karangu, ũtukũ ngarutwo nyũmba, na nĩ ndirikanaga ndathiaga wĩra Nyĩrĩ, Karangu akĩndwara kwa mũthuri ũyũ, tũgĩethera mũthuri ũyũ mbeca. Karangu aracoka aroima ho, rekei ĩganwo muoyo, ti rĩrĩa ekate ĩragwo yarĩ iria. Karangu aroya ndege aratiga family yake, marathiĩ na John Paul bũrũri wa India, maraikara kuo. Mũthuri ũyũ athirire akungĩte mũtĩ maraũteire na kũu, aroka arũgamĩte. Harĩ o ciugo igĩrĩ ngwenda kuga nĩgetha tũhoere Karangu. Karangu ngwenda gũkwĩra ciugo ici, gũtirĩ kĩndũ kĩ bata ta mũndũ gũcokeria Ngai ngatho, na gwĩta andũ aya nĩ kwega, tondũ Hana augire atĩrĩrĩ, rĩrĩa Ngai akahe mwana, andũ othe mone kĩrathimo kĩu, andũ othe nĩ magatheka hamwe nani. Karangu tũkire gũtheka hamwe nawe, twateng'era kuma makanitha-inĩ tũke twĩre Ngai nĩ wega,
na twire nyina wa Karangu. Nyina wa Karangu nwe kire nĩ gũtũciarĩra Karangu. Nĩ wekire wega mũno gatagatĩ ga ciana ciaku ũgĩthinĩkĩra kamwe getagwo Karangu hau. Ũndũ nganagia Karangu no ũmwe tu, kũrĩra wana. We no ũthiĩ ũrĩre Dubai atĩ tondũ nĩerwo nĩ akuĩte mũhiki. Ũru nĩ ũkue nyoka atĩ arĩrage kũu na mathimũ anjitĩtio handũ ha gũkena. Ngai amũrutĩte kĩrĩa-inĩ akamwĩkĩra ndege. Ndahoya Ngai wa Karangu o ũguo arutire Karangu kĩrĩa-inĩ akamũkinyia nginya Dubai na akamũtwara kũrĩa kũngĩ. Onawe Ngai arogũkinyĩria ũtugi ũcio. Ngai arokũruta revo ĩmwe ya mũtũrĩre agũtware revo ĩyo ĩngĩ. Kũngĩtĩkĩrĩka he Ngai gatagatĩ ka andũ arĩa makagwetwo magacenjia kwao, Ngai nĩ ekĩre rĩtwa rĩaku hau. Niĩ rĩu nĩrĩo ihoya rĩrĩa ndamũhoera rĩu mũnjĩtĩkĩrie. Itanahoera Karangu, wana JCM wote wapewe njia hapa. Haya JCM Doka wana JCM ndĩrenda mũndehere mbeca. Ndĩrenda kidogo tafadhali hei gacĩra haha nyambe njoere Karangu kĩndũ nĩguo. Nake Miriam wa mũthũngũ eharĩrie no tũrĩringithia rũmwe tondũ nĩ mwana JCM. Githĩ tiguo? Na githĩ tiwega apostle mũigua arĩa araria thikũ ici? Bwana asifiwe. Naitwa Apostle John Paul. Wachungaji ama watumishi wa Mungu walisaidia sana kwa sababu waliweza kunichangishia milioni 5 na zaidi, na nikaenda nchi ya India. Sasa nimetibiwa, niko sawa. Si niko sawa? Nashukuru Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu awabariki sana na awapende nyote anavyopenda kanisa lake takatifu. God bless you so much. Pigieni apostle makofi mazuri. Riu ni arehanda ringi. Githĩ tiguo? Na tondu my brother Karangu nĩ tũĩ nĩ mũteithania ũtanoga, ona ithuĩ tũrũgame nake. Thikũ icio araikarire India na apostle cirĩhwo na kanyamũ karĩa kuona. Githĩ tiguo? Ndĩrenda njoe mai pesa cia mũthuri ũyũ arenda kũnjikĩrĩria na nipewe namba ya simu ambayo tunatumia niandikiwe mahali Meri nyandĩkĩra handu na kabairo o ũguo tu nĩgetha twethe kanyamu. Karangu ndegũcoka kũrĩra rĩngĩ, mwamũcambia akanora mwaugaga kĩ akona mwago. Ngai ndatiganagĩria andũ ake. Githĩ tiguo? Haya twandĩkĩre namba ĩyo nĩ ũndũ wa andũ arĩa makĩnyendete ona amwe arĩa megũkũ na mwĩna gathimũ na no mwende gũikĩria ũtungata wa Karangu. Mbeca ici no citũ tondũ igũcoka mũingĩ-inĩ. Namba yake nĩ 0728 479 791 0728 479 791. Ndirenda kũrĩa mahinda, ndirenda kwambia kuoya. Ũyũ nĩ mũthuri wa mũtumia ũyũ na nĩ tuokire gwaku na tũkĩrũgama nake. Anjikĩrĩria kĩ? Ciringi 50,000 kuma he family ĩno ya Rebeka. Mahũre irũĩro wega. Karangu ndũgamĩte haha. Karangu ndũgamĩte haha. Karangu kajimu Maine kana matikaine coka mano Maine ngĩũka thimũ-inĩ yakwa nĩ ndatũmĩrwo 50,000 nĩ Mofam Nyĩrĩ. Mofam wa makorobia anjĩra ngũnengere 50,000. Nake mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa Maathai wa kũrĩa Narok East, nake Maathai anengera 10,000. Riu na acio nĩ andũ a JCM. Riu ndĩrenda ũrũgame hau tũkuonie mũbĩa Ngai. Haya nĩ ekũgwai
Tukuharuka ithuĩ tucoka ithuĩ hanini tondu ithuĩ na ithuĩ tukugwa. Uka mundu gwitwo Murage. Twina Karango na Pastor Ben ha mukuharuka ta ihiga. Uyu etagwo Murage wa Modern Furniture kuria Nyeri. Na ni wa JCM. Na Murage ni guikiriria 20,000 na ni njui wina cio Ngai akurathime. Uka Pastor Frank, Pastor Julius Okai. Okai. Uyu etagwo Pastor Julius ni wa JCM 3,000. God bless you. Uyu etagwo Pastor Frank niwe pastor witu wa kanitha witu wa Qatar kuria Gaf. Na kenaikiria Karango 5,000. Thank you Pastor Frank. Uyu etagwo Daudi wa Chris atumaga nguo ta ici Karango ekirite. Na kenya muikiriria 5,000. Thank you so much. Uyu etagwo Sami Tosu. Sami wa Tosu Motors endagia ngari ona Karango enayo niwe mwendeirie. Na niekera ciringi 30,000 thimu-ini wina kibao ane cash 10,000. Uyu etagwo Shiko Kenya aikaraga bururi wa Iraq niwe eni JCM we mahiga me kuraya na naikia 5,000. Ndenda kumuonia JCM ni kanisa la watu wote na mundu anegera kindu agacuka thi nigetha. Uyu etagwo Victor kana Satima Paints endagia rangi ona ngithia haria kona ya Kamakis ni ukuona nduka yake hau kiria Karango 10,000. JCM ikinyagia matano nema. Uyu etagwo mheshimiwa engineer ya Ikuyu Mukuha maracindanaga na kururia cindwo kuria nake niaikiria Karango 10,000. Haya gaibu Ngai witu etagwo Njoroge J niwe admin wa JCM 5,000. Thank you so much. Uyu etagwo Kapenso barute bia ono ikirie. Wira wake ni gucora gutire mundu atari acora thi ino aikia cigana aikia 5,000 uyu na ni agatutwara kuria OJ ri 10 September ona ena igongona kuria OJ na ni arehe mbica acorete Karango na mwari tondu ni mendaine mutige muhure ruhi rwega riu we wi mucore Karango nawe Karango ni ugathi OJ namba iha Frank niwe ndane namba ya thiku namba ni 0728 47 9791 0728 47 9791. Uyu etagwo Jeff ungithia haha toto eno irakirwo njeru haria niwe mwene microfinance yo hau na ni wa JCM na ni are 5,000. Mere na mavisa macio naku oyo eicho agia bao haria bypass no wa JCM etagwo Judges Mahogany ake Judges ni aikia ngiri ciake 10 na Tony Young ni amutuma na 5. Asante. Uyu etagwo wa Kibathi ni muini ni wa JCM na ake ni aikia 1,000. Gaka getagwo Shiko ni kamuini ka JCM na ka Shiko ni maikia 1,000. Uyu etagwo Don't Stop na no wa JCM 5,000. God bless you. Uyu etagwo Miriam wa Muthungu na ni aikiria Karango 5,000 more irohero wega. Uyu etagwo Wambui wa Jehia na ake na aikia 1,000. Uyu endagia matirezi haha Paturi no wa Paradise endagia matirezi na haha na kere no wa JCM ni arehe 5,000. Thank you so much. Uyu etagwo Brayo wa Ndarugo mawe ukisema na kirori giothe kiandikitwo guo endagia mahiga. Yes. Na kenekera 10,000. Uyu etagwo Diana ni ihiga ria JCM
Girie oyo ri aumaga Nyahururu agoka o Sunday. Etagwo Koi niwe chairlady wa kanitha witu wa online. Na niwe oturaga njwire ici machine cia gutuma ici we ti kugura ni gutuma. Ogwa iretu ara mwe gukongera kumenya horo wa wigi ici cikiritwo ni aya ni uyu witumagira we mwene. Etagwo Koi nake ni ekira 3000. Thank you. Yeah? Esther Chege, God bless you. Ni mamwihoki mundu ni murume. Etagwo muhia. Na muhia nake ni ikia ngiri ng'ima. Oyo etagwo Pastor Gathaia kuma kuria Kayole House of Hope Church. No watigirwo ni Pastor Megwi, Bishop Megwi. Na ni arehe 5000. Wow. No yori ena igogona ni riari mweri 27 kuria Bruce Springs ni kwarathi kwira mwathani ni wega na no wa JCM gaka ni gagwitwara kanitha. Uyu etagwo Mwangi endagia maguta na ti makwihaka na ti makuruga magari 5,000. Uyu etagwo Kinuthia. Uyu Luka mundu wa keki. Uyu aruga nginya keki icamaga ta ngwaci. Kariobangi 5,000. Uyu etagwo Kioneki na no wa JCM. Aina etagwo Sami Gikeno 2,000. Uyu ri ni ndagitari mugate gutire akorino angamatiri agake. Uyu ni ndagitari mugima agutura ukahona 2,000 na no wa JCM. Uyu ri etagwo kairetu ka gakou gau ka JCM kagure na ni arehe 2,000. Uyu ungimuona ni wonete deputy president akoragwo ofisi yake. Uyu etagwo Wainaina wira wake ni kuinaina maicaini. No wa JCM igogona riaku ni riari mweri 5 November na kena igogona Bruce Springs tutiwe ararugoria ke na tutirenda kumenya no ni tugathie na ni arehe 100 bore irohero wega. Ono wa JCM oyo ri endagia metha cia mariko tagwo granite haria ungithie bypass head tagwo Chastain na kene andehera 5,000 muhure irohero wega no wa JCM. Ini muthuri wayo no atwarithagia ngari ciakwa etagwo Betty na ni arehe 50,000 weherie 0 cigana 2 uguo ni 5. Magi na kene arehe 1,000. JCM igukire kwendaga wona ni tukwendete. Uyu ri tondu turahunjagia nake indiri ndiramutiga kuo ri no wa JCM onake no wa JCM ahunjagia JCM ya APCA. Etagwo Deacon Derito ni mwanake wa Bishop witu Bishop wa Ng'ombe nake ni arehe 10,000 Kenya shillings. Ono we chairman wa youth ciothe cia Idi Kenya. Uyu ano arama kuria Joro Boys conference nake ni arehe 1,000. Uyu etagwo Maine kana ndungiugerwo nene umuthi ni ratu ya ndungirehe 1,000 mbere ya andu aya othe sincerely ona ndungirehe 2 iyo ni akenjo kana yaku borehe mbeca cia nduraneo maiki umuthi nduraina aneo kana ndakaneo aneo kana ndakaneo nie ndi na raia aneo ero ndakaneo aneo asa ino ni akenjo kana we ino ni akenjo kana Maine kana matikaine 1,000 ino ena yoro ya bia igokona riene wana atia na garuya ni arehe 2,000 ona akiuga Luka uyu etagwo Wambui wa Icugu niwe reporter wa Kameme FM Laikipia yothe na arehe 1,000. Uyu ri etagwo Siku na ni arehe 2,000.
Uyu etagwo Siku. Nimo mwonaga JCM. Uyu niwe caretaker witu kou. Ungikinya kou niwe kuhea mutu ikumbi ria Ngai. Na ni arehe ngiri. Siku wi mundu mwega. Muna Jomo, uka. Atiroga aruta ngiri cia. Ako kuria ciothe. Akoragwo kigoco FM na ni wa ngoro itu ni ekata ithuĩ twĩkaga na Karangu kũnyitĩrĩra andũ a Ngai. Na rehe ngiri na 500. Brother ya Karangu ũrĩa ũtarĩ base. Gĩkĩ nĩkĩo kĩana gwa Karangu. Mwenda gwĩtĩkia nĩkĩo kĩana? Kĩana gĩtungu. Geithia andũ. Mũrĩega. Wagakenia na nĩ wa JCM arehe 5. Thank you. Na mbere tũrahũthĩra thimũ nĩ 0728 47 97 91 0728 47 97 91. Reverend Jogona rĩ onake no wa JCM. Andũ othe nĩ a JCM. Ona nĩ kuarĩ Friday ujage JCM TV na arehe cigana Reverend. Na kene arehe 10,000 Kenya shillings. Muhore irohero wega. We kama umenipea pesa unaweza shuka. Ndio nichukue za watu wengine, si ndio? Oyo etagwo wa Karura. Magi mo sorry, niko mahanana. Etagwo Agi Mose akoga kuria Githima TV. Na ni arehe ngiri cigana? Ngiri igiri. Kara nguhorera nguhang'ire. Mutungatĩri ũyũ rĩ etagwo Beatrice. Etagwo Beatrice. Na Beatrice ni aturehera 2,000 Kenya shillings. Muhore irohero wega. Naya nena igongona ria kwa muru kuria Kiserian 12 August Damunyitogeni ordination Korea Kiserian. The Lord bless you. Amen. Amen. Ni igare ya Jesu. Kiari uyu ri tuthiaga Kajiado agatuhe nyama uyu na ni arehaga mutu na pick up yake kuria ikumbi ria Ngai. Kiari watu cigana 10,000. Haya na mundu aheo namba uyu etagwo Lizu Wangu Ifafo kirathimana ni maduroraga mauthiona pas na akoragwo JCM TV irotuko tabarira itagwo ihuhukanio cia muturire nake ni arehe 2,000. Thank you so much Liz. Uyu ni fundi mwega muno uyu ugikorwo wenda gwakirwo nyumba gypsum KO ona gakuhe ho niko ikunyita nyundo. Ngai ni akoheaga wira muhanaine akuhihite ta ki nyundo. Nyundo na ni wa JCM ngiri ĩmwe. Uyu etagwo Rusi ni wa JCM na ni muini nake ni ato 2,000. Uyu etagwo Ngigi wa Kinyaiti. Uyu no auga kwao gutire mai kuma riria thĩ yekire atia na ni kwagĩire anege na ni kwagĩire mai. Haya toya guoko witagwo atia Jogona na ni wa JCM ucio murona nake mwena uria gutia pastor wake ni aneana 5. Nake Ngigi ni arehe 2,000. Uyu etagwo DJ Dibul na ni wa JCM na ni aikia ngiri 3 haria na acoka arehe 2 ni 5 Karangu. Uyu etagwo nyina wa Njoro kihi giake Macera na kihi giakwa uyu nake ni arehe ngiri 1. Uyu etagwo Pastor Ben wa Migate uyu na ni murathime uyu na ni ahujagia Kameme FM Rosine na ni sabeki wa Kameme wa tene nake ni arehe ngiri 2 Kajimu. Namba ino 0728 47 97 91 0728 47 97 91. Ora baboy nebokai geta kwatia Waigo la wi musene uyu ukinya na nikaja isi TV na nikare 300 shillings ndiye ndakare ha musara wa mbere. Sorry oyo etagwo Brandon Karanja ngiri 5. Wewe kubatie kuruta igana we ni urakara ngwana rugama nawe we. Mutumia oyo etagwo Lilian akoragwo na cukuru etagwo Lilian Children's Home
Pole Arwai na nio tu sponsor ga JCM na kenya rehe 2000 veti na regetheji oyo andiraga na mahiu no akwire kana ng'ombe ya karangu ni rahaya na ni hatu ni ng'ombe na ni mututhe aratuthirwo guoko ngiri ĩmwe thengio oyo etagwo atia Njoroge wa keyboard ngiri 2 nena igongona kuria Bruce Springs mweri tariki 17 wa kenda 2027 2023 niwe tuhuragira kinanda kanitha-ini gwitu oyo etagwo Lomanju Willis ahakaga andu makeup na Vixen ni afichaga nyimbo-ini cia Aini International ni tathiura rwimbo rwa riri rwa Kanaite Kei ngiri thengio Lomanju etagwo ate abatige ucokera oguo ajira ate wita Njĩtagwo Ndong'u M nĩngũmũtũmĩra thimũ nĩ horire Ndong'u M serious Ndong'u M rĩ nĩagũikĩria matano karangu thimũ nĩ horire ũyũ nĩwe mũraihu biũ JCM getagwo Ciku na anakera mũgũkũ mũkahingũragia kĩ togũthiria harĩ tani na mohiki ngiri 3 na nĩ kainaga kairĩtu gaka nĩko kaina gũtikĩaga ũrĩa gũtukire Ngai nĩ arĩ ũndũ ũngĩ wetagwo atĩa tagwo Kuroria TV niekĩra ciringi ngiri 2000 oyo etagwo atĩa barothi wa thayũ na barothi nĩagũikĩria 5000 na nĩwe tũhete live streaming mena JCM TV oyo etagwo atĩa ndũĩkaine Ngai arehaga cũĩrĩ kũ JCM TV arĩa meroragĩra arehaga reggae cia gospel na nĩ atũhe ngiri 2 no ayo ngiri 2 nĩ Jeff C oyo rĩ etagwo atĩa wewe hapana sukuma mwenzako hapana andũ a mehatarora na imwĩrane behave oyo no atũinie karwĩmbo kau nĩguo aya katombe tuembia DJ yune wa kuma Gatanga 2000 oyo etagwo MC Gĩtoero wa Kameme TV na Kameme FM nake nĩ arehe ngiri 1 oyo etagwo atĩa Pastor O wa Mumenya nĩ sister ya Koimbũri na nĩ arehe ngiri 5 Pastor Ndegwa Bull wa Priesthood Fellowship Church gũkũ Mũrĩrũ Irũ nĩ arehe 3000 haya kaide muonie baoke bawe rugame wewe ukatolikie nawe andu aria thaka tukarikia nao very fast oyo wada Jerry wa kuma kuria Kirinyaga nake ni atum 1000 about here oyu leke tobe tudiri na andu aria aremi oyo baboi rĩrĩa ndĩrahunjia Jesũ andũ mahonokeri nake ũyũ nĩwe ũngũithagĩria andũ harĩa ũnjei etagwo Kerũ nĩwe mwene ũnjei mũtimũhũrĩre rũhĩ rwega rĩu Kerũ rĩ andũ aya ndũkakegwĩre ithuĩ ũmũthĩ gũtirokwo gwaku andũ aya marĩkia mbeca ici mũrane karangu arathiĩ nacio ũnjei umuthi hwainĩ kwĩna ndaci atĩ ya gũkĩithia rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ nĩ kũgoca kana nĩ ndaci cinyuo mutumia wa karangu agauka na kĩndũ rũciũ no akĩigua kũrĩa arage na ũnjei we nĩ marũgama na karangu na 200,000 wow Kerũ nĩ waumĩra wega waumĩra ta mũthuri oyo wetagwo DJ J254 wa Kameme FM nake nĩ arehe 2000 na nĩ andũ mũndũ uka haya nĩ moyo ũyũ time ĩrora uga chorus atenyine uga chorus mũrĩega njĩtagwo Mũite chorus nĩngwĩthema gũconorithia nĩ Ngai tondũ ndikwenda nĩngwĩthema gũconorithia
Thank you. Etagwo Muite. Macera na ndegenye. Na netorehera 1000. Thank you Muite. Donato sonorithia tondu ndukwenda. Waru ino irugamire bara. Uyu etagwo Mama nani? Mama Liam. Liam ni kihi yake maceraga na Asen wakwa. Na ni wa JCM. Na ke ni arehe 5000. Thank you Mama Liam. Uyu etagwo Dama. Uyu etagwo Dama. Ah, mutigayaga uyu etagwo Dama. Na githimo ti uyu akoragwo no uyu. We DJ Josh. DJ. Urumeo wothe tondu ni rahikanirie. Inuka. Ithe mutiwe Dama ungithi haria torathi na borithi hau no makoragwo. Ungikorwo wina gathimo gakwita gicicio, kamwe gatiraiguika, baba wanyu akohora igwa tari mamu wanyu. Ungicera kana ba ni uguteithika. Na kenda mane murata Karangu na ni arugama na Karangu. Ah, Karangu. Ipiyo. Ega. Ai, ora ndikugweta. Ndikugweta ndukohio. Nĩ biũ. Ugai nĩ biũ. Nĩ biũ. Ngoja, niki. Njĩke atĩa? Nĩ cianyu. Atĩ gweta. Ndingĩgweta no ndamenya gĩcunjĩ gĩa 10 ũrĩa kĩigana. Ũyũ etagwo Alex. Niwe mwene mucere. Ũyũ wĩtagwo Jamii Pishori Rice. Na niwe mwene Jamii Executive Gardens kũrĩa Mwea. Nake nĩ arehe Karangu tiga mũcene. Niwe mwene mucere ũyũ re. Ĩtiguo. Tĩnjikie. Asa. Tũtingĩ irio itikagio nĩguo. Haya. Asa ũyũ mucere uyu Karanguri tondu tutingihota kuheanira haha ri utwaro ikumbi ria Ngai JCM cucu akuru na andu aria matari na maguru mega mathie magire kuo niguo iti hega uguo nayo ko ni kwenda mucere uthie ki uthie ikumbi ria u tiri yakwa ni ria Ngai aria makoro kuraihu ungithie Quickmart uthie Naivas mucere uyu ni ukuona niguo no ni ri uyu muheri guhe mutumia wina kana apana huyu mwenye akona katoto asa uyu onayora taru we mwenye ungiruta maitho maku wirore ri urakiona ni uyu bataire nduthi urugire kana ni ngoragwo guo ngoro yakwa ni ana na reke ngwire uyu Alex ni nawe na 50,000 wonderful na ena hemaria na radio mucere na half price. Haya, ukababa. Uyu etagwo Mr. Kibe. Nendagia cia ngari. Ngurogoni na ni silent follower waku Karangu. Na umothe athomire JCM wiguire ati ndaruta tithe. Na hola. Na nĩ agũikĩirie mbeca ingĩ na no akuongerera 3,000. Asante Mr. Kibe. Haya, uyu etagwo Kajei. Kai. Naigua mraugereria aini ya ndasi. Kwani nyinyi ni watu wa mzunguzo tupu? Kajei Sari muithe mutikiwe wĩra ũrĩa arutaga. Arutaga wĩra ũrĩkũ? We ndũkahũre we. We nyamaza. Murenda kũgũithia mũtungatĩri wa JCM. Na Kajei ni arehera Karangu 10,000. Muthukumi tanie ndukareke inuke moko matheri. Yo raisi. Ha hena Ngai. Ha hena Ngai. Ha hena goja ni mwendete raisi. Na githĩ tũtikamuthura muthenya ũmwe atuĩke women rep wa gũkũ Kiambu othe tũtigathura ũyũ rĩmwe Royce Kim nake nĩ aumagaria Karangu na 10,000 mũrĩa irũĩro wega. Wow. Haya Kajimu wa Wambui arauga thome na beno mũndũ raikĩria Karangu kĩndũ 0728
47 97 91 0728 47 97 91. Oyo ole weta pero wanyoike nikiweka maisha ini atiko hihia vero ni ataragirie we wita kwata an Kenyongo le na ni sabiki wa Kamemeri Kenyongo na kwa JCM na kene atoma 5000. Asante oyo atakwata ni mboy ate igwairetu ate igwairetu ate gai na muthuri wene etagwo Boni wa Damaspears niwe ukoragwo branch ya Gukuruiru. Kwa hivyo kama umemnoki uthio mwira we muniku uthio na Boni atoma 10,000 Kenya shillings. Kama ukiwa pesa unaondoka kwa jukwaa. Tafadhali wako wana na pesa reke tuhere jukwaa ine tafadhali. Tuondoke kwa jukwaa. Let us clean up the jukwaa kidogo. Tafadhali naomba ogone wekete ate tohiuke. Ici ni asha cia JCM. Na nimoka kujikiriria ngiri imwe matano. Wonderful. God bless you. Papa weta kwa atema. Oyo ithe mutimu na TikTok. Arahete thina muno. Kwe hende ugaga rira mukahutia karango ijira keke ino tukaburaga. Ageithia ndu uria waragia. Ande na mugeithia muna ni gukanyua US ndaiga njuke. Ciringi ngiri. Thank you. No itoete mbeca ciake. Witagwo atia baba? Pinches. Ni atohe ngiri 2 na ni wa online. We Kenyanya rehe bio thie. Aya. Gotira oruga ithakai. Ndigaikio. Gaithakai. Wamenya kire no igwa bu. Alafu bu yo ne ngiri cigana. Milioni ici. Milioni. Kenyanya. Nege atorera ngiri 2 kiona iro Okai joe mbeca cianyu ara itoete. Wewe itagwo atia? Ruse nake atohe ngiri 1. Ukasami. Nyimba icio muigua karango akeina ihuragwo ni uyu. Ona kahinjo ni kombaya. Getagwo Sami. Nake naikia ngiri 2. Ngai arokurathima. Haya. Gucokia guoko. Pastor Ben auga muhere stage tafadhali. Reke tuhere stage. Twarikia tugathie. Kama umetoa. Ini. Tukahera tugathie hau hangi. Yoyo mami witu. Uka mami. Yoyo mami witu. Eni. Ani oye ni kwendete muno. Etagwo Elizabeth. Navu. Goja we. Ndaba kwambia coke nyimbo ibangwo. Na kene arehera mwanake wake ugwitwo Karangu wa Muraya. Wa Muraya siga. Mutire namba. Haya. Athuri ndi magaithio athuri. Etagwo Dick Munya. Na Karangu ni amuteithia muno. Nake ni aturehera ngiri 1. Meriani. God bless you. Ngiri 1. Ngai akurathime muno. Oka ndenda kurikia kuoya mbeca ici nigetha ndimwitigirie andu a mainiro. Sami Commander. Cigana. Sami aikia ngiri 1. Ngai akurathime. Ika Ngai nigetha njite Bishop Jane tugeithie. Mutikagoithie Mary, kugoithia Mary ni kugoithia mbia. Peter Mokorino nake naikia ngiri 1. Ndeherai mbeca nyumwe ha. Mufea rugama imwena. Coka mwena uyu. Namba ya Karangu ire rekirwo mbeca 0728 47 97 91. Ni ihurire. Karangu ne ya Mike yakwa. Nyandikira hau. Ukai mahatha.
Haya. Ikirai hari na beno. Ikirai hari no riu. 0799 40 97 95 0799 40 97 95. Leo muga gatiriri maisha-ini gutire photocopy. Ukaona leo photocopy yoyo leo we ni uri kuhaha. We haha ni we ukana ni we. Mukoragwo mwe mahatha guo. Leo nitukenete muno. Leo nginya koine leo we uraraga nderu tondu ni arerire kana uyu araraga tondu arerire. No aya tiega. Aya. Oyo no aume gwake, oyo oke. No oyo oke kuo. Ai. Na ni mato baciri ngigirie we, Ngai aramurathima. Ni mahatha mega na mwana mwikiraga oguo. Riu oyo agura kindu no nginya ogure. No mutumia ni tofauti. Oh, done eh? Oh, niangalie. Haya. Haya. Na beo ni 0799 40 97 95. Haya, wewe kila sigana. Oyo sapura miaga. Muhogo, ugera miaga. Wewe mukawa. Oyo wekira sigana. Ekira 500. Ngai akurathime. Haya, oyo no. Daudi we. Atigai moigwe. Ino Kenya, atubitagwo atia? Daudi wene. Tagwo Daudi wene. Na ni akira ngirie we, Ngai akurathime. Baba witagwo ati? John Jays. Nake ni ekirira karangu 10,000. Mure irohero wega. Dagitari wa Mandasu. Ungenda horo wa Mandasu. Wale wanaume mnasikia mmefinyika kimoyo moyo. Ake dagitari karangu ni agwikirira 10,000. Na mauga ati ni twanaine, ni twanaine. Twanaine othio no tike muhuko. Ririkanaga kaingi. Muga mutire wana ane muracenjaria thauti ya rwimbo rũu wĩ hau. Ta imagine ukonete muthuri waku nyũmba na aigana ihiga akĩina bedroom ewika na gacenjia nginya gathauti. Ririkanaga kaingi kĩarĩ kĩnene. Warece nena rwimbo rũu ngiri ĩmwe. Ngai akũrathime. Kamau Walile. Oyo no awonirie karangu na yovi. Ngiri ĩmwe na 5. Yeah? Macaria maceraga na Walile uguo mabuatanite ngiri 5. Oyo ri endagia mĩithikiri harĩa Kasarani. Marutaga na brother ya karangu wa Muraya. Etagwo Maria na nĩ ahire mũithikiri mwega mũno ngĩtwarĩra kĩhĩ gĩakwa. Na Maria nake nĩ ekĩra bia cigana ngiri 1 na 5. Ĩni na nĩ igwa nĩ aramenya children's home ya Lilian aja nĩ agũtwara mũithikiri ũtwaragwo na ihĩ. Yes. Ũyũ etagwo Reverend Gerard. Nake ekĩra cigana nawe nĩ Reverend Gerard. Namba ya thimũ nĩ 0799 40 97 95. 0799 40 97 95. Sawa sawa. Ndi no tuliete wega. Lee Jeremiah wekira nake nĩ arehe ngiri 1. Yoyo cio kau. Yoyo cio. We hane kũgũithia. Karango Tioro mwenye Tioro ako hapa. Bwana asifiwe. Si unipe hug tu. Basi ni uguo kwisha. Hey, Kibamba wapi nduru wewe?
Tiworo ona makarume Tiworo na makosa Wega wagai we murathime na ndokerumeka Hederia bara Siananea Gaya kaka kakotwara na mwenge Abole siokau. Siokau sokau. Siokau soka. Haya ruga mau. No kina. No la kenya bejo bia. Aboe bia pastor. Na kio yatagwo. Wa boy. Na ne moini. Na ne akere akarango 1000. God bless you. Haya abai mona kana giteo kineneri. Kenya bejete Bishop Jane. Haya. Kingori. Negetha oke abe atugeithie. Acoke ahe karangu kendo tondu mundu ni muratawe. Heana igacira Bishop Jane Kingori oke agiukaga ri uyu no uyu ri etagwo Wanjiru no aratwarite karangu ku India. Uyu kambuni yao ni twaranaga nja na nio maratwarite karangu warehera karangu ki ni mararutite 10,000 wina wira ohoro cio ani ongerera ake Ngai akurathime na gwike wega. Asante Pastor Ben. Enda tuheria andu ha kidogo mutungatiri onera ri face ya kwariria andu wari ukirekania no cio tumaga kidogo twarekia tume na tutikainuke. Uyu etagwo please Magika Hidden na karangu ni murata wake nake ni aturehera ngiri ino anyitite na ni araikitie thimu-ini. Bishop Jane nauma. Haya Siokau na ikiria karangu 10,000. Hii ni mkamba imeomoka. Sasa wakamba mtafanya nini hiyo kamba ikikatika? Na Siokau le Siokau ndari muthuri na kihenjo ale ukwenda atia kira ukwenda atia Siokau ndari muthuri Siokau aca ni ari ni ndukanjire ndari ni ari tondu amenya hari ororete ni njui ni ari. Haya muthuri uyu ri apostle witu kanitha wake witagwo Juda kuria Kahawa West na ni arehe mbeca cia kanitha wao ni macokeirie karangu ngatho muno na ni arehe 100,000. Eni mami witu ri mbeca ni ciauma ni ikurehete wana ni umuri wa mitu athire kumondora thimo ekira kwene. Haya we agoikeria 3,000 na ikererio ciringi 1,000 rehe citi ciaku ni cia kuneana haha we tu oro ya mbia. Haya na tukipeana pesa kuja hapa Apostle na karangu thogai mwena hani mutumia uyu ri ni orite mimi nimepotea ni mtoto. Mtoto wa huyu amepotea. Karibia hapa mama. Si hata mtoto akuone akiwa hapa. Si ukuje hapa. Mtoto akuone akiwa katikati ya watu. Ni mtoto mdogo na mtu amemuona utangazi hapatikani. Si ndio ninafanya? Si ndio nataka kufanya? Mtoto wake amepotea. Sasa hataki hata kusema mtoto anaitwa nani. Wewe kahari andu athaka matirawaria thaisi. Na Sunday nitugathie Thanksgiving ya muthuri uyu kuria kanitha-ini. Sawa ukawanja 100,000 ndi muira ni ciathie. God bless you Apostle. Mungu akutende mambo mema. Uyu etagwo Wanja. Haya ini ucio ni ndoka etagwo Wanja Nyarari. Ni mwamuona Kameme TV riu arutaga na thirikari no karangu twi kamera-ini nikioriraga chwa wenda ningi kuigirira maithori we kuria Dubai. Wanja ri niwe munini gwitu ciana-ini citu niwe munini wi sawa Sorry, what you're saying?
ndirario go tondo igikuyu riu ndirario go tondo aigua na thaci ndiraigua na nĩ ihiga. Say hi to these great people of Ruiru. Hi, Ruiru. How are you? You're too many. Moriaga. Na wajari ale Karango 50,000. More ilo wewe. Guy. Oyo uri. Ni wakura gwitu na Ikuru. Na nĩ arokire gũkũ horera. O mũndũ aroka na mathĩna make. Haya atĩ tauga thimũ ya 30 nĩ maiya. Matimũkenu. Ware makaiya. Nĩ maiya thimũ. Wĩna namba yaku tũhũre. 0723 rĩu rĩ tũhũrĩre thimũ yaku. 074-895. Nĩ mũthemba ũrĩkũ? Nokia C31. Thimũ ya 30 nĩ makuĩra harĩa. Mere macokie Pastor Ben. Tafadhali, kama ni wewe umechukua simu ya huyu mzee, na kuomba tafadhali mrejeshe, roho yake inaumia. Ate? Mwere arehe haha kabade mune 5,000. Kama ni shida ulikuwa nao, niletee hiyo simu tafadhali. Tafadhali. Anasema hata hili ya kupea 5,000 urudishe simu yake. We jua tu vile itanifikia. Reke tweterere yoka ari gwitire. Ikarwa hau ona yoneka ni sawa although ai hapana, tusifanye hiyo tena, sawa sawa. Tusiumize roho ya ule mwingine. Muthuri etagwo, kampuni yake etagwo Cactus Properties. Cactus Properties. Ogethia haria Green Spot gorofa-inĩ ĩyo makoragwo hau nendagia mĩgũnda. Auga na kanua gake wewe ugire wahe Karango ki. Ndauga atiriri muthenya wa muthi gwi Sunday. Ni undu wa maundu maria mothe Karango akoretwo agika kuri wananchi a bururi uyu witu. Kampuni ya Cactus Properties ni tungumuhe broti imwe ya ciringi 200,000 kuria Girigiri. Turacendia 200,000 na kuo Juja ni 495. Ofisi itu ihada Green Spot Towers 5th floor ni gutukora hau muge mutu promote. Haya, uthie Girigiri riu no atuika wa gwitu. Haya, ukanganga. Nganga njetaga mama, ndi mama wa nganga. Na nganga ne muikiria ngiri. Ukamba top. Uyetagwo botop nake naikiria Karango ngiri. Uyetagwo murigiti aria ya Korino kore wa JCM TV. Aya metagwo Blessed Brothers. Ukaya Blessed Brothers. Wiririe iha. Uyo ukamama uhimbirie. Uthuri uyu ni mwega muno. Niwe wandathire ngatuika bishop. Anda ngejira no ngatuika mu bishop. Na mari atatu uguo Karango. Meta na muthama. Blessed Brothers ni makwe 55,000. Karango ni uriata Tito Abethi nake ni arehe 1,000. Muthuri endagia computers kana atigire endagia computers etagwo Kabira uyu. Ukienda computers na CCTV wethe uyu nake ni ekirira Karango 50,000. Kai arokurathima manga icokia ithimo ya mundu uyu ma arakarite. Muthuri uyu ri no wakuma kuria Nyandarua na aruga keki etagwo Dante Bakers. Nao Karango nao mauga igongona-inĩ rĩaku nĩo maheana keki ĩrĩa kũrengwo haha mutike na neoka ino amukira nyamu amukira murigo. Thank you Dante Bakers, asante. Nani mwingine sijachukua pesa yake hapo ndio nirudishie Kihenjo na Kajimu. Na basi osiathi muithe mutioria uga 0718 668 220 668 220 0718 668 220. God bless you.
Oya tago Reverend Teacher Patrick aujagia korea Kirigiti na kanitha wa PAG na keniare 1000. Asante sana Reverend. Haya we Siro wake honge kihoreri na ago ni agoikeria matano. We Siro mundu mwega eni we witagwa atia siko mwenyihia waikia sigana siko mwenyihia aikia ngiri imwe iwe Naomi mwenyihia wa Joska Panak Hardware Panak Joska Hardware ngiri 2. Haya All Smiles acio mathondekaga andu magego acio ni aki ni atarani All Smiles go naigua Smiles yoka All Smiles ti Baraka ni angi Baraka ni amagego. Aya All Smiles Therapy wira wao ni gutarana. Haya ati aya niyo mandarire ngitiga kurira ofi na kunyua kwanja kunyua na kurira ugegetha kurira Dubai Karangu seriously alafu Karangu anyitete thimu na ndendaga gukiria haha ndendaga gukiria haha tondu na nguo riu ekirite ga velvet no na guku ri ni undu wa ruga riri empty handed All Smiles andu aya mataranaga ukai haha riu mukoragwo kuma tamere ni kimwikaga Murega inyuothe njitagwo Triza Kaineka the psychologist kana mutarani tukoragwo kuria Westlands Mpaka Road na no utuhurire thimo kana uthie Facebook ni ugutuona ithwe ni ithwe twatumire Mr. Karagwa atigage kurira koguo ona ndukae kurira wi hari ori na aciari ni turona ciana koguo na mahinga thukuru marehe ireke itwaranirie reke imoke for counseling niguo matige maundu ma dawa na maundu mangi maingi turona magithie na mbere koguo Mr. Karagwa thank you so much ne client witu tukorwo twina confidentiality nowe ni augire ni akuma na uge ni ithwe twamuonire koguo ni tuoka niguo tugu support na twagu support na 50,000 thimo-ini yaku tamaka muhe 50,000 riu kajimu na kejo renda muke haha tondu ni inyue gucoka nengere ndoya cia arata a Karangu nie he Karangu ngiri 5 ruthi nacio ukagwe ngiri kira ngiri yo ri ona uyu no wa JCM endagia keki na thwiti na itiri irago ni angia kuhe mbeca nyingi. Haya we ithe ndukuraira Karangu meri weri kesi yake oya maumeri ukite arathimwo aya kuraira Karangu meri ahurithanĩrio maita na 10 aheo 2,000 riu nawe nigetha utuike mundu mwega ri thie guku uhe andu aigana na tukeki atiambia kirai wethia haria ukwenda kuhe uheanire ho uguo niguo mundu muheani arathima. Haya nie mbeca ciakwa ndigutangatha no ni ui itigo eni niki ciao ni tui mitugo ira muracoka mukaruta no ni we haya ndungihaga uheanite ciringi 50 Pastor Ben ndukaume hau. Haya rugamo hau ici ni mbeca cia arata a Karangu na ciarehwo ni muini witagwo Mary Lincoln kuma kure tora reta umiririe. Haya itano cigana ri ngajimu ndugitie kuinaina
Nijui wa digo ai. Mary unaenda kuga atia? Karo na iguru uguo nigetha gakoya. Mwathani agocwo. Niĩ njĩtagwo Mary Lincoln. Haha nĩ ndonekana mbeca cia Karango. Na nĩ tondũ ira kũrarĩ Saturday Reverend Ben kũrĩ milioni 1 bengi nĩ ya Karango. Ĩno nĩ milioni ĩngĩ na ndĩna 300 thimũ-inĩ o cia Karango. Arata a Karango nginya rĩu niĩ. Twaco we ndũrĩ ho. Kajimu we ndũrĩ ho. We wagũkua. Ei Karango urutwo matũ. Urutwo matũ nĩ ngiri. Kajimu ge kanini. Nĩ ũndũ wa matũ kũneneha. Gakua wona mamu ahota ikombe kĩa mũbira. Rĩu ikare hau mwanake. Karango arata ake milioni 1 bengi. Nacio na nicio magani na me. Nĩ Mary. Na weno nĩ 1 million. Na ciringi 300,000 ciĩ thimũ-inĩ ya Mary. 2.3 million Kenya shillings. Yohoro. Yohoro. Rira. Wewe itati watu ragaterere. Wewe mundu muheani. Wewe iguanagira tha. No kamuraturwa kirathimo. Amen. Rira. You are pious. Tunakujua. Anza kulia. Ndugu yetu lia. Fanya vile umezoea. Ikilaro anako. Rira. Kana kombole kihejo arire. Tumorithia turekie. Ndakarira rĩngĩ. Tumorithie. Bado haro tumorithia arekie. Muteithie ko. Haya. Ai. Yoguo. Aya. Arata Karangũrĩ ndĩrenda mũndũ gwĩtwo Kĩhenjo na Kajimu moke haha. Yes. Nĩgetha twaria ciugo atungatĩri ũkai. Atungatĩri arĩa me haha ũkai. Twarie kiugo tukĩmwe igũrũ rĩa andũ aya, njokerie Kajimu na Kĩhenjo thiĩ na mbere na kuoya mbia cia arata nĩgetha na niĩ nyinũke nĩ mwĩndĩ mũciairĩ. Si mimi ni mzaili. We hapa msisukumane sawa sawa. Hapo we huyo mzee wacha kusukuma wa mama. Mwetua niko matindikana ni mwago. Tunawajua sana nyinyi. Nitoe. Tunawajua sana. Tigo tindikana. Ni aria methutha ningi marenda guka hari ucio wi mbere. Ndoe aramutindika akimuhutagia ni ithambio. Ukienyo twenda kuhoera mundu na ya. Ndikomenya ni gukirwo. Gotangiamba guthii. Acha. Ithuĩ atungatĩri twĩ serious. Amen. Aniguonete family ya Karango mutumia murehe twarie kiugo iguru ria ndungata ĩno ya Mwathani. Wairimu. Mtoto amepatikana. Haya, huyo leteni mtoto kama kuna mtoto amepatikana aletwe. Kidogo tafadhali. Wairimu. Ndũngĩhe Karango gĩbaũ wĩna ngiri rehe ngiri. Nĩgetha tekera gwĩka gĩkatĩ. Kũhe ngiri 3. Ngũnyitĩre wega. Ngithia rwĩmbo Wairimu. Ugo sadirugo gake na de kiada. Ukia nyimbo ciene. Karango ningĩ nĩwetia kĩbaũ wa mũnene wacoka wa mwentia. Leta huyu mtoto hapa. Kama ni wa yule kuja mami. Wacha kulia, mama atakuja. Unaitwa nani? Mange. Kwa nani?
Tafadhali, kama huyu ni mtoto wako, kujia yeye hapa. Wacha mama anakukujia hapa. Simama hapa, mama anakukujia. Ni wao. Ni wa nani? Inua juu, juu. Mwaigo. Ni wa nani huyo? Mama yako anaitwa aje? Aya. Simama hapo, mama akukujie. Sawa, simama hapo mama. Mama yake kama anakuja inua mkono juu. Oh, ndio huyu. Aya, pea yeye njia. Nyina? Yaani mwago ragira mukariganirwo ni mwana huyu. Nikio nyendete Ngai tondu ugaga muciari uria guciarite no akuriganirwo. Nowe ndagariganirwo ni. Pea yeye njia hapa ndio tuombe. Haya, mwanake geragwo nigetha tuhoe. Ladies and gentlemen, let me introduce to you Baby Top Muthoni wa Keruba. Wapi nduru ya Muthoni wa Keruba? Wapi nduru ya Muthoni wa Keruba? Nimoke na muthuri wake. Ngoja kidogo. Ngoja, DJ kidogo. Leke moke na niye ne joe ne mumisanite. Ida tigo. Ida mati misanite. Tiga kugo guo. Leo mumizete ka ndo mumizete. Ndokorie. Ndio mumizete ka ndo mumizete. Umemiss mkako? Umori ale. Umemiss mzee? Mgani? Tutiwa ine. Ithia ndo ya Muthoni. Roiro ndiramoigua kai muri ahotu Roiro Roiro Ogwo niguo mwendete Karangu. Ogwo niguo mwendete Karangu. Na wa Keruba. Nie ni ndoka nigetha tunyitirire muthuri uyu. Ni murata witu muno na nitukenaga ni wira uria arutaga. Ni wira wa Ngai. Ni muritu muno no ni akoretwo anyitirire andu aingi. Ona akorwo ti nie directly akanyitirira aria twendete na aria matuthikagiriria ta inyu. Ni muthikagiriria kameme. Ni tuthiete wega. Ni tuthiete wega. Ni mwakiona muthe wa gutuguga. Muriega. Ni muratuona wega. Ithuothe uyu etagwo Muthoni wa Keruba kana Baby Top mwenyewe. Na ni Kenjo original na nikio tokire guku. Na mucie no uria no mundu agathumukuma kundu mwanya mwanya. Thank you so much. Gayenda rocio tucamanie gwa Kameme gwa Kihenjo tuonaga YouTube. Jongwa ya Kihenjo. Hau nega. Yes. Asante sana. Haya. We sio mbele ya watu. Simtafutane kwa Kagiza. Awe alia wega. Tafutaneni kwa Kagiza. Msemezane. Muthoni wa Keruba gai wanaitwa wake ile ndo gai. 100,000. Genete kikugo sadidugo. Na dina kiada. Tokinyo vage bataru borum. Ai muno atubuthirie tokinyo vage. Good. Family ya Karangu haha. Ukamaitwo Karangu ma. Ukamaitwo go hagima. Ona we. Wewe mwega. Ategatagate ciana ciaku. Ukihakania twana ugituona na Karangu handu. Ngai arokurathima. Wi mami wa bata na Karangu. Karangu umenye no thikiririe. Karangu umenyerere mutumia uyu muno. Tabo muhe 10,000. Kego hangire hora. Tondu mathi uyu mbeca iria aneo waya ukamuona Sade. Na wacuthiria mitandao ukamuona akiugira rumbu na guku Dubai. Atana thikuri na tareke ambia kone. Haya, oka. Cio ni 10 mathi. Uraria. Haya. Hena ingi. Anduri kindu kingi muhuko nginya uyu. Ebu uyu. Haya, oka. Haya, heo withano tondu ndungiganania mami na mtumia. Nini? Kama hago hangire na uretu ate na hau na wi muhiku.
heo ithano ana urehe kiwe kile ritwa riake kuhangire Karagu ndo na guku botige ni onginya ndare maitu ngimuhe ngiri enewe wandehire thi ni 10 no hithe na ndukagura kindu nyumba iyo icio ni ciaku bas riu ndirenda ndagika imwe munjitikirie muri ni aciari ni nanyu mwagira ici ndiraheana uguo andu aya nio marugamirire Karangu uhiki ni aciari a uhiki wa Karangu me haha ni mwamurehera kindu riu andu aya ithe tiega muciari wake iko ithe tota muciari ro guciarite thengio ni gutuma muci uyu na ni muoka na tu 2 Corinthians ndui ni twiri good riu uyu niwe brother ya Karangu uria mukuru uyu ni aregire kiremba gikoragwo ngoro riu uyu niwe ithe tondu ithe wa Karangu na ithe wa Kiengei riu uyu niwe ithe wa Karangu nake uyu niwe mami wa Karangu riu ritikirai twako hapa ni turamuhea inywe mwe hau thutha tafadhali wa ithaka wa Jane ruta govia tukire na tuhoe yes niguo tuhoe wa ithaka wa Jane yani ndiragweta Reverend Jacob mugakira no wa ithaka wa Jane mukenda gukua amen riu ndira tuhoere family no githe tiguo na riu ndirenda muthungatiri wa Karangu niwe okuga kiugo iguru ria ndungata ino wale wako hapo nyuma tukubali kunyamaza na wale wako hapa Mungu akikupa heshima utoe kofia utakuwa na baraka sana ore okuhete kofia no okuhete mutwe na no one kiagio na ihenya amen sasa leta mtoto watoto wa Karangu simameni hapa Wairimu ni areko onake okehano wa Karangu Wairimu simama hapo rugama hau na twana twanyu ile tiguo haya nataka tukubali kunyamaza mchungaji anene jambo haya nyamazeni tuende kwa maombi moja kwa moja yes Bwana asifiwe amen tukwenda kwaria kiugo ni tondu wa Karangu Pastor Ben tondu Ngai ni amwikite wega ta mutungatiri wake ni njui haria umite hanene na ndi muira wa ati Ngai ni arutaga mundu hanene na akamwika maundu mega mundu uria wikanaga wega uhoro wa mamandiko maugaga ati Ngai ni mwihokeku na ni arihaga mundu kindu na kingi ndikwenda kwaria muno tondu ni ihinda ria Karangu ngwenda kuhoya nigetha njuge ati Ngai amwike wega na twina tugeteri witu haha guciria muguko haha nigetha twarie kiugo munyitirire andu aya mathiururuki bishop nigetha twarie kiugo ni amen bas kei tuhoe Ngai mwene hinya wothe we mumbi wa iguru na thi nitugutia ritwa riaku hwaini wa muthenya wa umuthi tondu mwathani mwene hinya wothe we ni wokinyithanagiria ciathi na mahinda twina ngatho nyingi muno ni tondu Mulungu mwene hinya wothe ciugo ciaku ni theru na ni ciama na ni ikinyanagira Mulungu mwene hinya wothe kuri andu aria othe muthamaki Ngai witu makwihokaga hwaini wa muthenya wa umuthi tunganite thiini wa kiwanja giki mwathani ithuothe Mulungu mwene hinya wothe ni tondu wa umwe witu muthamaki Ngai witu uria waneka wega Jehova turia ira muthamaki horo-ini wa Karangu ni undu hindi ria ngoro yake anaiyurwo ni tha Mulungu mwene hinya wothe na akagiria mundu maithori anatuma nyumba muthamaki Ngai witu ikuraragirwo ndikararirwo anatuma muthamaki mundu murwaru utauma na kirigiriro acokererwo ni kirigiriro anatuma muthamaki mwene hinya wothe ngoro inamite muthamaki Ngai witu kamiinamura na ithuĩ tũnganĩte haha Mulungu mwene hinya wothe nĩtegetha tuge muthamaki Ngai witu arwekwo wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu hingũra muthamaki Ngai witu kĩrathimo gĩaku kĩrĩa waririo kiuga tũrĩũragia kĩrathimo gĩaku kũrĩ ndungata ciaku ta mbura ndahoya Mulungu mwene hinya wothe ũrathime ndungata yaku Karangu o ũndũ ũmwe na mũtumia wake ona twana twao Jehova twahoya kĩrathimo gĩaku gĩkamũgĩa mbere ona gĩkamũgĩa thutha Jehova twahoya ũmũgitagĩre na mĩena yothe Jehova twahoya wega waku mũiganage hingo ciothe kiugo gĩaku kĩ muoyo mũno na nĩkĩo twaria ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ na twahoya twiga arotũra
nĩ tondũ mũthamaki Ngai witũ anatuĩka guoko gwaku, ona ningĩ anatuĩka kanua gaku. Jehova Ngai wa matu-inĩ, ta ũguo mũthamaki etĩkĩrĩte kwĩheana, twahoya nawe Jehova ũmũnyite na guoko gwaku. Thũ ciake ciothe Mũrungu mwene hinya wothe ũrotũma icoke na thutha wake Mwathani, ũmũgitĩre na njĩra ciothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Arĩa matĩragia na magathakia cioneki Mwathani, twahoya twĩ kĩwanja-inĩ gĩkĩ ithuothe Mwathani, tũiga kuma ũmũthĩ ũyũ nĩ mũrathime thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ngoro ĩrĩa ũmũhete ngoro nene, ngoro ya kũiguanĩra tha, ngoro ya kũgirania maithori, ngoro ya gũtungatanĩra ategũthutũkania Mũrungu mwene hinya wothe, ũguo na ithuĩ twahoya ũmũrathime. Mũtũrie matukũ maingĩ Ngai wa matu-inĩ, nĩgetha wĩra ũyũ Mũrungu mwene hinya wothe torĩa Tabitha acokirio muoyo nĩ ũndũ wa mawĩra mega arutaga, ongerera mũrũ ithe witũ mĩaka, muongerere kĩrathimo, muongerere wega waku Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Maithori marĩa narĩra marotuĩka gĩkeno kuma mũthenya wa ũmũthĩ na gũthiĩ na mbere, naguo tungata-inĩ ũrĩa tungataga Jehova twahoya ũmuongerere maguta thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twarathima bamĩrĩ ĩno ya Karango, Mũrungu mwene hinya wothe wĩtĩkĩre kũmaikaria, na tondũ nĩ ũhete mũtumia wĩna ngoro nene Mwathani, kĩrĩrie kũmũtuga na ũtugi wa magegania, nĩgetha maũndũ-inĩ mothe Mũrungu mwene hinya wothe torĩa nĩrutĩra kũnyitĩrĩra mũrũ ithe witũ Jehova onake tuĩka Ngai wake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Twana tũtũ tũrokũra tũkĩendagwo nĩ Ngai ona andũ, nĩ tondũ ona tuĩka ithe wa ciana nyingĩ, ona aya mũthamaki Ngai wa matu-inĩ matikanaigwe ta matiganĩirio, tondũ we Ngai wĩ Ngai mwega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Twandikĩria kuma mũthenya wa ũmũthĩ atĩ mũrũ ithe witũ nĩ egũthiĩ hanene, twaria tũiga tũrĩ ithuothe atĩ mũrũ ithe witũ Mwathani nĩ ũkũmwĩka wega makĩria ma ũrĩa ũmwĩkĩte thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twagũtĩĩa mũno kĩwanja-inĩ gĩkĩ kanini na kanene Mwathani, tũiga atĩrĩrĩ Jehova, ũguo Mwathani Ngai wa matu-inĩ tũiga kũrotuĩka guo, na ti tondũ wa gũkũgũthũkĩra, nĩ gũgũthaitha mũno Mwathani ũrotũigua. Mwathani tũigue nĩgetha wĩke mũrũ ithe witũ wega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Na tondũ mũthamaki ũhoro ũrĩa twĩtĩkĩtie Ngai wa matu-inĩ nĩ ũtuĩkĩte kĩmene kũrĩ andũ aingĩ, twahoera bamĩrĩ ĩno Mwathani ũmatũrĩrie ũhoro wa muoyo, nĩgetha rĩrĩa ũgũka ũgĩtanaga na kayũ ka mũraika ũrĩa mũnene, hĩndĩ ĩrĩa irigĩrĩria rĩgakorwo rĩkinyĩte na maũndũ mothe mũthamaki makinyĩte mũico, ndũkareka mũrũ ithe witũ mũthamaki mwene hinya wothe akegwatĩra muoyo na thũmbĩ ĩrĩa ĩtabuthaga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Kĩmũnyitĩrĩre Mwathani tondũ we no ũhote, twahoya twetĩkia rĩĩtwa-inĩ itheru rĩa Ngai ithe witũ ona Roho na Jesu Kristo arĩwe Mwathani witũ. Tuge ithuothe na rĩĩtwa rĩa Ithe rĩa Mwana na rĩa Roho Mũtheru, na rĩĩtwa rĩa Ithe rĩa Mwana. Rai wa irimu ruhi nĩ ahoera ithe. Amen. Ihinda rĩrĩ gwenda gũcokeria kĩhenjo na kajim, wenda ta wa irimu Karangu, shika hiyo shida uliojiekelea, enda nayo na hapo. Amen. Ithe Karangu ndathambĩtie wa irimu wega. Amen. Mungu awabariki watu wa Ruiru, ninawapenda. Ndimwĩra kaũndũ kega, Ngai arokũrathima, Ngai arogwĩka maũndũ mega. Ndahoya Ngai atũme ũgacĩre, na angĩkona ũru mbere yaku Ngai agakũhitha. Amen. Wapi kelele ya Reverend Ben? Haya, sasa tunaenda kwa uimbaji, sawa? Haya, asante sana Pastor Ben. Ngai akũrathime. Wapi kelele ya Miriam wa Muthogo? Kera nayo takera Oyoka kogegere mokweoki Ruoine na ikene noke Oserera koro iria weture Ine katumire urure oni Erita Samaria kwe Ngaragu Nakaruwe kawa mweri yari Sizoni kwa mutumia Wapi nduru Yesu Monete modio makuheri arere itune ikiriga wanyitirire mai wenoyo noyo makirika ore ine gatumire urure oni
haya rwimbo no tukuina ithe tiguo andu Ngai reke ndimwire aini ari othe meguku tafadhali mutikae gutake advantage ya andu kuingiha twage kuhe Karangu mbeca kwina ara muno a Karangu na ni mareheire Karangu mbeca na twahota kuga twahota kuona to ni tuingihite andu matekika advantage kau macoke na mbeca icio tafadhali muini wothe wi guku moke haha mbere nigetha tuheane mbia tuhe Karangu mbeca akorwo muke nigetha na tukiina shikilia kidogo DJ nigetha tukiina Kajimu giturehera aini maine mako mahete Karangu mbeca oguo aini othe nginya tungatiri mutungatiri Reverend Karura wanyu tu ndirakuona ndirona wa Jimu haha ukaha wa Jimu gutire na mahinda maingi umuthi ni tu support Karangu tafadhali kawakigaya mbia ndurehe ciothe arata othe na aini othe moke tuhe Karangu mbeca nigetha tuhote kuina Kajimu wiko Kajimu etha maiki nigetha tukateithania haha ici ni ciringi 5,000 kuma kwi wa Jimmy na rwimbo-ini eitaga Mase Munyui muhurire ikaruhi kega nake atagwo mutungatiri Jeff ongerera ciringi 5,000 na ni muini mweru asanti sana nake arehe mbica Karangu mioyage hau uguo kahora aini othe okaici okau leteni pesa sasa ni vizuri tu support mundu wothe ukita ni undu wa Karangu tu support Karangu nigetha hagire rugama haha Karangu oyo atagwo mutungatiri Ibu reke ambeke kaundu areka haha no Karangu ni ahotagwo muno ni maundu maya reke ambeke uria arenda kwagiriire aini magiukaga asanti ugai karathimo haya oyo ciotagwo mutungatiri Ibu no kana family yake ciringi 2,000 nake ni mwana wao etagwo Jeff Joshua ciringi 2,000 na mbere turahuthira neno thikiriri haha turahuthira namba ya 0799 409 795 ni dola 0799 409 795 nigetha hagirire lora ino ni family yao yothe ciringi 2,000 nake ni mutungatiri ciaku ni ndoya thank you kuma gwa Githima TV ciringi 1,000 asanti mutungatiri Reverend Karura Anyoto ciringi 3,000 na ni agwikireta ciringi 10,000 asanti sana nake ni cio kao ciringi 10,000 asanti sana eni uguo nake ni DJ Jekiwa kuma kule kwa Nyumba Itu TV ciringi 2,000 asanti sana mundu wothe ukita ni undu wa Karangu kanya ni gaka arata othe ni kurikia turarikia twambiririe kuina Karangu rora haha oyo atagwo JP Auto no amuona umendia wa Suma kwa Lero Isambu akurehera 5,000 asanti sana mundu wothe ukita ni undu wa Karangu tutina hinda ringi haya agutumira 2,000 na ongerera ni tondu wa kana endete 1,000 nyita hamere Lincoln haya Kabangu asanti sana nyitira haha uciatagwo Mary Kabangu mundu wothe ukire ni undu wa Karangu DM tuharakisha oya okay ndimuhere namba haha na ndimuhere namba haha 07 tabebidan Ken wa kuraya ni turakuwa na haha oguo na Ken irie kugeithania nditiguo na kuruga wa Jiko 0799 409 795 wapi makofi ya Ken wa kuraya wewe oyo nake ni Mrs. Ibu asante Karangu murara haha nake ni Mrs. Ibu ciringi 2,000 nyita meli asante sana DM watu madi mukajira nani huyo mwingine Ken aya wapi makofi ya Ken wa Kolaya wewe
o ndenda tugeithie kiugo kimwe tugeithie tu kiugo kimwe tondu to wega agoka agacoka agathie aya ange magibangaga arata na geni magibangaga haya Karango Mulaya DMG ni agwikira ciringi 2,000 na mweri 3 wa kenda ena igongona haria Blues Springs na niwe gatukarugama nake itiguoi ndenda Kenya arata othe mokage ha niguo ndirerwo ni Mr Kogi mundu Karango mbeca moke nigetha Kenya kirikia kwaria arata matuhe mbia nigetha uini uthie na mbere. Karibu sana Ken wa Kulaya. Murega geithia iguo tutafadhali geithia iguo mwechonjo ni mwendete Karango wa Mulaya muonia ina moko na ndirauga anake tutikarwe tiguo ndakora anake makirwa haria ndamera atiriri he rwimbo rwitagwo mwendete rwimbo ruriku rwa country yeah. Promise me, son, not to do the things you've done. Walk away from trouble when you can. And it will mean you're weak if you turn the other cheek. I hope you're old enough to understand. Son, you don't have to fight to be a man. Toginyorwe nigetha witike mundurume tiguo. Nindi mwendete muno ndoka ntondu wa my brother Karango wa Mulaya. Tiguo tutimwendete. Si anafanyaga kazi poa. Kwa hiyo natumai tukanywa wadafu. Tiguo tonekaga undu mwega muno makeria. Ati borori atia? Tedathire ku. Ndio guku muthenya wa kinya ningumwira kaundu. Asante. Ndina my friend ndio hari yari Kevin. Rekei mugethio ni Kevin Kamau. O ni director wako wa news. Ni mumui. Mutire mwamuona. Murega. Hey, guku ndiguke. Very nice. Niĩ njĩtagwo Kevin Kamau na ndĩ director. Nĩ nengaga mathaa mao nĩguo. Tũkenaga mũno nĩ ũndũ wa wendo wanyu. Asanteni sana. Asante. Mutike mahure karuhe kega. Twe aratothe a Karango. Kuma kuria children's home ya Great Homes ikoragwo kuria Zimmerman. Karango Mulaya. Gaka nĩ kahĩ karĩa karĩ gaka ũguo na gakoragwo na nĩ kabatithio rĩtwa gagĩtwo Karango tondũ nĩ kagerire na nĩ makũrehera ciringi 5,000 ugai marathimwo nake my sister ongerera ciringi 1,000 nyita mĩri aratothe mũrehe mbia aratothe nĩ mbia tũroya rĩu Daruja reke gweta Murega ngai akumio ndamugeithia njĩtagwo Daruja Contractors wĩra witũ nĩ gwaka tũkorwo na wabici kũrĩa Nairobi na Kilifi no twethe thĩinĩ wa Facebook @Daruja Contractors na ndarehera Karango wa Mulaya 10 cirehe my brother acio metagwo Daruja matwakagira manyumba na nĩ manyumba mega Merlin kon heanaga na 0799 oya Daruja iyo na kohe 799 money on your message ajire dagathe 0799 409 795 0799 409 795 nake kuruga wa Wanjiku ni atuhe ciringi 5,000 wapi makofi ya kuruga wa Wanjiku wewe aya shikilia kidogo DJ sawa kuruga ni yoroka sawa yani atitabu ndakambia ine hani oi onako nĩ kĩmwe thitiguoi tũigue wega thitiguoi mũkirĩria rogu hanini kuja twende kazi wapi kele DJ D-Boy Weko maedia todhie sherehe todhie togakene maisha no maya todhie togakene maisha no maya arie
njĩra harĩa ũkwenda tũthiĩ sherehe tũthiĩ tũgakene maica no maya. Mheshimiwa Triza Wanjiru Mwangi nyitĩrĩra mbeũ njĩthĩ biũ kazi poa mheshi. Ate nyondo ici ngapiona ihako, nyondo ici ngapiona ihako. Haya. Wapi kelele ya kuruga Wanjiku wewe? Haya, aratata no marehe bia Waithaka wa Jeni atuinĩrĩire tiguoi. Yeni. Oya atagwo Kamondo, nĩ mũigua Kamondo? Charles Kamondo nĩ mũiguaga? Agaithanie to sikiria kidogo DJ. Ona tũgĩna haraka agaithanie ta Waititũ, agaithie Karango ta Waititũ, acoke atucokerie ũndũ ũrĩa nai Karango arathimwo. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Charles Kamondo, ndĩ mwonoku Karango nĩ mũrata wakwa. Nĩ mũrata wa goro mũno. Tondũ anangũrĩra nginya gathimũ kena riri. Njarie ta Waititũ nĩ ũndũ wa mathaa. Na thome tũmohoro ũguo nĩ ũndũ wa gũkĩendia guoya. Mohoro na njĩra nguhĩ mũthomi nĩ niĩ Charles Kamondo kambere kwaria mũkaminjo gwaikarĩire njenge mũrũthi wĩrũrĩire citehũrage mbica. Gĩkeno kĩnene na andũ hiũ nĩ kĩumĩrĩtie mwena wa Rũirũ thutha wa andũ gũka gũkũngũĩra kĩheo gĩa Wonderful aka Karango, kũrĩa mũtongoria wa hau kabere woĩkaine ta Gavana Ferdinand Clifford Ndung'u Waititũ agwĩkinyĩtie na atongoria matiganĩte. Reke tũigue mĩario yake akĩaria. Ndĩrenda gũkwĩra wa mbere ndĩretĩkia Karango thikagege nĩ tũraiguithania na ndiĩ nĩ mwĩre rekei nĩ mwĩre wa mbere thiĩ nĩ ndĩrokete mwathani ona ndĩkĩrĩ ũguo ndĩ. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega na ndirihe ta kwaria ta Japheth Kome. Watu wasing'ang'ane, watu wengine wasikuje wengine na rungu na wasikuje na pang ene weapons yeyote. DJ muhe gĩbungo kĩgima kĩa rwĩmbo. Haya. Ureidane weto ndure asitondo ndore nagari njega magũrũ wĩnamo na mũgongo wĩnamo kĩmata nĩ muoyo waku wapi magapi akĩtukio bata nĩ muoyo waku enera Ngai we wĩna magũrũ na ndũkanore ũcio wĩna turuba. You are listening to DJ Judd. Asanti na mũgaki understand nĩ ũrĩa kũhana githĩ tiguoi to tũrenda andũ othe maine na nĩ twenda Karango arathimwo arata othe nĩ mathi na mbere na gũka Fundikana rehe indo ũcio etagwo Fundikana shilingi 500. Asante sana. Mary Johnson shilingi 200. Asante sana. Thank you. Besha tũrathime Karango mũthoni wa mwĩki Karango witũ nĩ akũhe shilingi 2,800. Asante sana. Thank you. Oh, nake atagwo Naomi Wairimu shilingi 2,000. Asante sana, nĩ mũini twendete mũno nĩ ihinda la. Wow. Shilingi nyita hakogi ucio atagwo Miriam Maina shilingi 3,000. Aratange nĩ moke. Oh, nake atagwo Joyce Wanjiru shilingi 4,000 nĩ mũini ainĩte rwĩmbo rwega mũno. Jimmy aikora atamatira bagoka botika nini nĩ kũgwĩta mũira arata magĩũkĩta hanini rĩ oka mambo vipi? Hate jesi mwego kana nĩ mũinũkire andũ aitũ nĩ tuge haya twende
I love this. Saiki Junior neno ito kirete ngoro-ine. Uyu Samantha Ndoito niekwenda kuvirwo. Matini uria wa Shato mwena roe jirai. Ona BNM haro Kongo jirai. Kana nemo mwonete muranga kendia kane. Oi Samantha, oi Samantha. Haya. I love this. DJ D-Bull. Yeah. Yeah. DJ D-Bull. Simba. Yeah. Jesi mwego kokanane moino kire. Jesi mwego kokanane mokomire. Aiki aria mego komana jua. Hey. Aiki aria mego komana jua taine. Taine gaka. Taine. Haya. Taine karia. Tete mataine. Taine gaka. Taina mataine. Taine karia. Tete ma. Haya, wapi kelele ya Bereriko? Matuaire matoto ndoniuri Natuawe tawadine waiguaga Noni ndaguthaitha undute kadesi Ole umatuko matanathiathia Ugikubania maende makwa Nĩnjũĩ ndwakire njoro ũguo Nĩnjũĩ mani wa maragĩria No kamera kĩrĩa thiĩ ngatuĩka Natũrũme na ũthingu No rĩu matukũ matanathiathia Nyitithia kĩrĩa gĩgĩakwo mũthĩ Ũringithanie na kũrĩa nyonete ruo Nekegenere kĩrathimo gĩakwa Ngai O rĩu matukũ matanathiathia Ũgĩkũmbania mahĩndĩ makwa Nĩnjũĩ ndwakire njoro ũguo Nĩnjũĩ mani wa maragĩria No kamera kĩrĩa niĩ ngatuĩka Gatũrũme na ũthingu No rĩu matukũ Haya, twende. Haya, shika DJ D-Bull. Shika DJ D-Bull. Haya, sikizeni. Atiriri andu a Ngai. Rekei tukorwo tu na ini haha. Please. Tondu nginya andu aya matiramona, niguo? Please, with all due respect. Tafadhali. Sasa DJ Badge, I mean DJ D-Bull ama DJ Josh. Panga Justina, tuende hivyo. Unapanga hii side, unapanga hii side. Alafu mpaka watoto wako stage. Ginya ciana cie stage. 1 2. Na toingira uini-ini. Na gitio kinene muno. Tucoke thutha i. Nigetha ini aria megukire karanguri tumahe chance. Niguo? Please, tutigakire haha. Tusipite hapo please. Nigetha o muini okari. Ginya mashete ni akinya. Wapi kelele ya Jose Gatutura? Soka idhudha tu. Mheshimiwa, soka idhudha tu. Please. Nigetha enda gwitari ukona chance niguo. Haya, tucoke idhudha nini. Tucoke idhudha. Ona leo tutari na wira ringi haha. Turudi tu nyuma. Haya, tunaenda kwa DJ Josh ama DJ D-Bull. Justina. Haya. Twende. Unaweka tu unaniambia ni nani? Eh? 1 2. Mchungaji Milka. Ede maitora inere medania Nazaro ruada kinyage kinyago kuwa Matira kuwa negu moke
Ngaigua mugambo wakwa ngiarauka nayo kimera muhoreire thiĩ kwenda kũigua mugambo waku Ngai mugambo waku na mani ũrĩ hinya nĩnjiguĩte mĩgambo mĩingĩ mbere Ngai no rita rĩrĩ kwenda ũnjarĩrie mugambo waku na mani ũgarũraga Vigelegele Wapi kelele hii? Ruchwa anaitwa Nyamboke mtoto wa nyama. Ndowana tano dire ende waku naile ndiraga ona zasia ona idira ende siaku naile ndiraga Ndowana tano dire ende waku naile ndiraga ona zasia ona idira ende siaku naile ndiraga Shika. Haya, ngojeni kidogo. Nigetha tuthie na mbere. Mwene igongona he undu arenda kwaria. Niguo. Uria tumite tukorwo twi haha niguo. Aria kiugo kimwe tuthie na mbere na rwimbo. Tutire na haraka. Mheshimiwa ni aramenya twi haha. Koguo tutire na haraka. Na gitio kinene muno. Wapi kelele ya Karango Muraya. Haya. Tugucoka thutha Karango ukwariria haha ni undu wa video ni undu wa light haha ni undu wa light andu akwa mwathani witu arogocwo ngeithia yuguo Bwana Yesu asifiwe andu aroiro mwathani akumio Ngai mai oi manenye ni tondu wa kunyenda na kwenda uria twikaga njoera guoko guo Ngai wakwa Ngai wa Karango wa Muraya aromwambararia Ngai wakwa aromuringira kiama kia magegania Ngai wakwa aromurihira mathire mothe ciana citu ngwenda kumwira uu ono ngikanyararwo ni andu ukamenyaga kuria iguru ni kuri Ngai woyanaga gutire mundu ungiaciririe no muthi Ngai ni angegetie na angegia ona inyua ro mugegia thengio ini kunyenda munyitagirire etiguoi ngwendaga itanaria kiugo ona kimwe hena murata wakwa na tumite gicagi kimwe wetagwo Waithaka wa Jeni Mojetekeria tu tumete gicagi kimwe na mwanake uyu nikumwonia wendo wakwa ito na veririthano Goja DJ Goja DJ haya kuria gwitu kiria-ini ni muthikiriirie kuria gwitu kiria-ini mwathani athiete atwambararitie ni andu aigana mendete Waithaka wa Jeni oye ni mutwendete fio ni mutwendete fio Ngai witu aromurathima ngwendaga okwaria kiugo kimwe Waithaka nigetha ugeithanie tondu guku ni ukugeithania na ndo ni ngwenda gugutiithia tondu wi wa itura riakwa ngwendaga okwaria kiugo kimwe tu andu aria othe maranjirorera online na andu aria mari guku kiwanja giki angikorwo ni ukenagio ni utungata uria tutungatagira Ngai na mafiu ni ukenaga ruta thimo yaku ndirenda rute thimo yaku nguonie umuthi ndirenda twike undu tutari tweka hindi ingi turenda tuge atiriri ta woyo mwathani akirie gutire mundu ukauhoria etiguo
Na githe mutiramenya tho ne nyingi ciendaga kuhoria tawa. Ruta thimu no wakie tawa. Ona inyuĩ mũrĩ haha njakĩriai matawa manyu. Njakĩriai matawa manyu ma thimũ. Njakĩriai matawa manyu. Angĩkorwo nĩ ũnyendete. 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 Oya guo. DJ rũgama ũguo. DJ rũgama ũguo. Kũrĩ andũ monaga mũndũ nĩ atherema makenda kũmũcokia thĩ. Ngwenda woe tawa ũcio igũrũ tuge onawe ndũgathira. Ona inyuĩ mũtigathira. Ona inyuĩ mũtigathira. Ngai wakwa aromwambararia. Ngai wakwa aromũrĩha kĩndũ na kĩngĩ. Ngai wakwa aromũrĩhĩra mathirĩ. Ngai wakwa aromũtuga mũno. Ngai wakwa arotuĩka Ngai wanyu. Ngai wakwa. Ngai wakwa aromwehereria mĩrimũ. Ngai wakwa. Ngai wakwa aromũrĩhĩra mathirĩ. Ngai wakwa. Ngai ũrĩa ndungataga. Ngai ũrĩa wa andwarire India na aranjokia gũkũ aromwambararia mũno. Oya guo. Rekei tugererie Ngai witũ. Ngoja. Nĩanga mwanoga. Andũ akwa nĩ mwanoga. Oya irenge na mwana ũyũ matiroya. Mwana ũyũ rĩ. Aca ndĩrenda aya me njukua-inĩ kaĩ mũrakarire. Akiai matawa manyu. Akiai matawa manyu. Oya igũrũ guo. Ngai wakwa aromũtuga mũno. Ngai wakwa aromwambararia mũno. Ngai wakwa aromũtua kĩrĩa mwendaga. Ngai wakwa. Ngai ũrĩa ndungataga aromwambararia makĩria. Inyuĩ mũtirĩkoragwo mwĩ thutha. Mũrĩkoragwo mwĩ mbere. Tondũ Ngai wakwa nĩ akũmwambararia mũno. Na inyuĩ mũngĩkambarario nĩ Ngai. Ngai angĩkamwĩkĩra ũũ anjĩkĩra. Mũtikanariganĩrwo. Atĩ wahotanĩrwo mbara. Atĩ wahotanĩrwo mbara. Ũkaririkanaga nĩ tha. Kajim. Hathikĩrĩriai ndagĩka ĩmwe tu. O ndagĩka ĩmwe tu. Angĩkorwo wĩ hau niĩ ndĩ na ihoya rĩa mwanya. Nĩ mũkũnjigua. Niĩ ndĩrenda kũmũthaitha handũ-inĩ hakwa niĩ mwene. Mwena wa Facebook Ngai nĩ anyambararĩtie mũno. Ugai ĩ. Mwena wa Facebook Ngai nĩ ahete arũmĩrĩri aingĩ. Ugai ĩ. No nĩ ngoretwo ngĩhoya Ngai mũno. Ngera Ngai korwo aramia YouTube yakwa. Nĩ mũraigua? Ngahota gũkinyĩra andũ aingĩ. Merirĩria ma ngoro yakwa no mahinge mũno. Tondũ ndwekĩra rũgano harĩa. Tũrĩrwĩkagĩra YouTube na rũgakorwo arĩa matekuonete Facebook nĩ mahota kuona YouTube. Angĩkorwo nĩ ũgũsubscribe channel-inĩ ya Karango wa Mũraya, akia tawa waku. Akia. Ndĩrenda wakie. Angĩkorwo nĩ ũgũsubscribe akia tawa waku. Oya guo. Ngai witũ aromũrathima. Ngwendaga Kajim wa ithaka atanaina. Nyuma na credit kaingĩ mũno ngũhetwo nĩ Safaricom. Nĩ hakĩrĩ bata wa kũinũka nakĩo. Nĩ harĩ bata wa kũinũka na kandi ici ciothe. Nĩ tũnengerwo ciothe. Mũbĩra rehe icio ingĩ. Ona nguo ici ciothe cikũheanĩtwo nĩ Safaricom rĩ. Hakĩrĩ bata wa kũinũka nacio. Ona hena t-shirt nyingĩ mũno.
Reke nguonie. Na nginya mutinyendete. Nĩ mũnyendete. Gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe gĩkũheanĩtwo gũkũ. Ngwenda kĩinũke. Tondũ indo icio ciothe nĩ cianyu. Icio ciothe nĩ cia mafansi makwa. Andũ arĩa megũkĩte na mũtu. Tũkũtwara kũrĩa kwa JCM ikombe-inĩ rĩa Ngai. Nĩgetha mũndũ agerera horo ũcio akainũka na mũtu. Ĩtiguo. Ndĩrenda ka Jim. Andũ aya othe nĩ arata akwa. Ciĩko kandi icio ingĩ. Ndĩrenda tũtingĩikia. Ndĩrenda tũtingĩnyuguta. Nĩgetha Waithaka tũinĩre. Ĩtiguo. Ona ici no cianyu. Na ithe ti cianyu ciothe. Ndĩrenda na gĩtĩo kĩnene. Na gĩtĩo kĩnene. Tareke inde mũria arata akwa. We ũngĩhe ciringi yaku no ũrakare. No ũrakare. Tarĩu niĩ rĩ. Ona ingĩmũthaitha tu ndĩmwĩre mũnjĩkĩrĩre skiza yakwa rĩ. No mũrakare. He mũndũ ũngĩrakara. Andũ arĩa magwĩkĩra nawe kandi ici mũtikainũke ona ĩmwe mũmahe ciothe. Ĩtiguoi. Ikĩrai thimũ-inĩ no ciringi ĩmwe tu. Ona arĩa mekĩrĩte no mekũheo star 487 star 487 star 74 hash. Ciringi ĩmwe wanjĩkĩrĩra skiza. Ici no nginya iheanwo. O njĩra ĩrĩa mũkũhũthĩra ũmane atĩ no nginya ciĩke atĩa. Nĩ mwekĩra. Nĩ mwekĩra skiza. Jokera rĩngĩ. Nĩ star 487 star 74 hash. Star 487 star 74 hash. Star 487 star 74 hash. Nitaka Jim. Rĩu Waithaka agĩtũinĩra haha. Na aya othe mena badge ici. Arĩũkaga kũnengera kandi. Tũgayane. Ĩtiguoi. Tũgayane. Ndikwenda cinyugutwo ũguo gũtikagĩa mũndũ warangwo. Kana mũkwenda cinyugutwo. Niĩ ndingĩnyuguta. Ĩtiguo. Neana kandi ici. Aya. Ũyũ nĩwe tũkũnengera. Nĩ muona ũyũ? Manengere tiga kũmaka. Ona ĩno mane. Aya, thiĩ nacio. Waithaka wanjie ni wapi DJ Waithaka. DJ D-Ball. Nĩngũmuonia wendo wakwa itũ na verithita nũngai anyonaga ngorekainaina na niĩ ndamuonaga gwananda. Anyonaga ngorekainaina na niĩ ndamuonaga gwananda. Warĩ mũthenya wa kiuma ndĩreciria ndĩmũhikie ndĩmũtware gwitũ gĩcagi ngamuonanie na Jeni. Ndĩmũtware gwitũ gĩcagi ngamuonanie na Jeni. Thina mũingĩ nĩ wa andũ arĩa Nũĩ nako ndĩkagucie na nĩngũthiĩ gũkoma. Nũĩ nako ndĩkagucie gũtũira gũkĩaga na gũgatuka no arĩ mũthenya ũmwe akariganĩra rĩrĩa twatiganire
mwari mweri ikumi mweri wa gatandatu mwaka muhituku mweri wa gatandatu mwaka muhituku ndoire nyuaga njohi nigetha riganire indi ni ndaremirwo niki giki waheire ndagerio riganire ngakumisi makiria ndagerio riganire ngakumisi makiria iri muno ta mwatu amuto ndanire twarikia sekondari oindi mwaria toku ndokaga kwanyu mucii andu mwari na indo ari nario a nyũmba makaruta mũrera ari nario a nyũmba makaruta mũrera ndoire nyuaga njohi nigetha riganire niki giki waheire. Oya DJ kidogo andu aya me haha macoke uguo macoke tukorwo na muini haha aya othe me haha rundi nyuma nigetha tukorwo na muini haha andu maine wega na security uka haha nigetha muini akagea na kahinda gake ga kuina na kathie wega. Haya security uka haha na ihenya na matigakire haha. DJ Dibul twende kazi. Next DJ tunagera muini ucio ungi DJ Machete Wadiga Jeka yogo geje ugo Ide Wahendirie Fete waku wa maisha ngoro yakwa Gikunengera yothe miaka 10 Nduraga ngwetereire yo wathie Nairobi ni ugacenjia yo wathie Nairobi ni ugacenjia Jokeria mbe Tenda Tondu bisa Wabiduria karebi Narekia kwa na muthuri Nairobi Akimenya agwitaga tirio twega Ina gakena akejeta Roiro wapi kelele wewe. This is DJ Dibul. Wewe Tari Nairobi Motore yoge shentia kiona wera Getu wa supervisor kegacoka Nake Gethakara Geana tuirio twega Gethakara Geana tuirio twega Jokeria mbe Tenda kuguriire tondu bisa Newa agaikirie kioro Narekia kwa Ndangimenya agwe Wabiduria karago wa mo Dothina mbere Wabiduria karango Wadiga Machete Airetu ndie ndakwendete we muira nditwanyire njohi tukenyua ng'ano icio uratira ndiciũĩ tukenyua ndicori twarĩa rĩthire uguo watho wa iti namba 9 arũme mationagio ciero kanoka masumbĩkia keki nĩ sorry harĩ watugo mwe tũkĩnyua Machete the king. Haya. Wapi makofi ya Gatheo Jerry? Wow. Wapi Gatheo Jerry? Wapi makofi ya Gatheo? Karibu sana. Wapi duru ya Karango? Karango sai. Wapi duru? Tairi agua. Saidi ngwite. Ewa igua wate moera mbere yaro wewe. Jogona wa Musafa. Taida igua the agua doro iro. Ogua.
Namenya thayũ wakwa ndiwona matang'ĩra riũa-inĩ na ngĩrĩa no kũrumwo kengethe thayũ itanjĩ-inĩ ithuothe cege waigua ũru nĩ niĩ maica-inĩ makwa ngũikara ũrĩa ngwenda wanjũkara ngũcaidi ngwĩte gũtirĩ kũndũ kũnene ũkũira wanjũkara ngũcaidi ngwĩte waigua wewe wapi nduru ya Karango jethaga mbeca cinjige wega no ndiethaga mbeca ndĩcige ũguo itonga nyumĩte kũnene ta tĩri wa kĩoro tiga nĩ Ngai ningĩrĩ haha nyumĩte kũnene ta tĩri wa kĩoro Karango tiga nĩ Ngai ndangĩrĩ haha ĩreimĩte nyakũrĩa na kũnyua kaikĩra sako ĩmwe kũrĩa Thĩka ciana ciakwa itingĩona kanyama ngĩcibu mbeca atĩ nĩguo ndonge ciana ciakwa itingĩona kanyama buroti maguta ikĩnyua maĩ kũrĩa nyua ndĩkenere wakwa nĩ Ngai atendete wa maitũ ndũngĩtonga ikwĩima ngwendiga ikĩrĩo nĩ angĩ mũtũrĩre mũkũ wakwa nĩ wa haya DJ kidogo DJ na gĩtĩo gĩa Karango nĩ ngwenda tondũ twĩna aini aingĩ piũ wĩtĩkĩre tũhutie o mũini wothe wĩ gũkũ rwĩmbo rũmwe tũthiĩte nĩguo nĩgetha aini othe maine nĩguo twĩna andũ a gospel na twĩna atangathi twĩna content creator rĩu DJ wĩtĩkĩre o mũndũ aina rwĩmbo rũmwe tũthiĩte wapi makofi ya wanja asari Ndũragajuaga mwanake atĩ wĩ mũrwaru na nĩmenyete mwanake atĩ ndũrĩaga ũkarĩa mũgũka ũkanyua gĩkombe ũkanyua kanuthu ũrĩagwo nĩrĩkũ ũkanyua kanuthu ũrĩagwo nĩrĩkũ ũnyuaga ngiri ũkarĩa 50 ũnyuaga ngiri ũkarĩa 50 nĩ ũrimũ haya wapi makofi hadi Siro ikora twarie no cia mwenake mwene ndirĩ na ũru maũndũ makwa ngerageria nduma-inĩ nĩngũkwĩra wenda kũmena ũmene ona wamena gũtirĩ muoyo kahe ndũine watuĩkire wĩra waku no kũrithia rũme jeci mamona maitũ ona magũkania ũmera atĩ we ndũraigua Gĩkũyũ gĩke ũrĩa ũkwenda na wĩikare ũrĩa ũkwenda nĩ ũgacenjia wamenya DJ D-Bull wapi makofi ya Saka pole Saka Junior wapi Duru wewe Mũkathia mwendwa na ũiguaga atĩa kĩrĩkara thĩinĩ gĩtiotana irio cia ngoro ĩno nĩ wa ikeno ciakwa wapi Gaceni Kabishakaire tunashubanyana niye Gaceni nyinge Temwana wandigwana nyumetanyere moshia witora Temwana wandigwana nyumetanyere moshia witora Aiki mwagoko mwananyo ketati bashashiaro mene guoko kwa Ngai Ateke mwananyo ketati bashashiaro mene guoko kwa Ngai Atene jugero gami Mwana murefu kwega maya na kwega maya mote ai
aikia Nairobi netwendete muti aikia Nairobi netwendete. Haya DJ, shuka kidogo DJ. Shuka kidogo DJ. Haya. Twarekia haha turathie kundu gwitagwo OJ. Aini atokorwo nao Rĩu DJ tũrehere mũini ũcio ũngĩ DJ. Twende. Etagwo Nyoko ya Jerry. Karibu sana. Huyu etagwo Ng'ethe Steve. Yo. Rwimbo ruria ndaiguire muthenya uria ngoro yakwa yainamite Ebeneza tumai turia ndanyuire muthenya uria ndang'arĩire rũng'ũrĩ-inĩ gĩcoka gĩaku nĩkĩo kĩagathũranirie icoki rĩrĩa rĩandũirio kombo-inĩ mũingĩ nĩgenaga nĩ ũrĩa ndoimĩrĩire gwaku muthenya ũrĩa ndatururĩire werũ-inĩ nĩnjũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ no nginya ũcekwa cikĩnjerekeria gwaku ngai mũcamo mwega ũtacabicũkana. Haya, nĩgetha DJ. Ngoja DJ. Nĩgetha DJ atũrehere mũini ũcio ũngĩ. Reke tũgeithio nĩ kairĩtu kuma kũrĩa gwa ithaga rĩene. Ona kĩũria, woni, ona kana mateta, begiĩ Barũthi wa Thayũ TV. Twandĩkĩre email farothitv@gmail.com kana twandĩkĩre ithandũkũ ritũ rĩa marũa 1394-00232 kũrĩa Ruiru. Barũthi TV, wega umaga na mũciĩ.